Nĩtwagũtĩa mũno Ngai wa ngai ciothe, mũthamaki wa athamaki, mũnene wa anene, tũgĩkũkumia mũno tũkĩambararia rĩtwa rĩaku rĩtheru, tũkiuga gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, we ũtũgĩrĩtio igũrũ mũno. Twĩna ngatho nyingĩ nĩ gũtũgomania haha nyũmba-inĩ ĩno yaku theru ĩtanĩtio na rĩtwa rĩaku, nĩgetha tũkũgoce Ngai, tũgũkumie, tũgũcokerie ngatho nĩ ũrĩa ũtwaranĩte na ithuĩ Mwathani, kuma Januari nginya hau tũkinyĩte, twarora thutha tũkoiga ti itherũ we nĩwe Ebeneza mĩtũrĩre-inĩ itũ. Tũkĩambĩrĩria gũgũthathaiya gwitũ rũcinĩ rwega gĩthomo-inĩ gĩkĩ gĩa Gĩkũyũ, nĩ twahoya gũkorwo ho gwaku Ngai, gũkorwo hamwe na ithuĩ, Roho waku mũtheru ũcio watũtigĩire atũteithagie na atũguũrĩrie makĩria ũhoro waku nĩguo tũkũmenye, nĩwe twahoya atwarane hamwe na ithuĩ. Twahingũra ngoro citũ twetereire kuma kũrĩ we, nĩ tondũ nĩ tũĩ Mwathani nĩ ũtũharĩrĩirie maũndũ mega mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ ũndũ twahoya ũguo wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Kristo Mwathani na Mũhonokia witũ. Amen. Nĩ tũhũrĩrei Ngai rũhĩ. Tũcoke twambe tũikare thĩ, na nĩ ndamũgeithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Kristo mũrĩega. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe Ngai nĩ mwega. Ũguo nĩguo atariĩ na ndarĩ hĩndĩ agacenjia orĩ orĩ. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ngũcokeria Ngai ngatho nĩ kũhe mweke wa gũtongoria service na athuri a kanitha na mũtungatĩri witũ, nĩ tondũ ti ũndũ wa kawaida. Na mũthenya wa ũmũthĩ thimũ ĩrĩa ĩgũtũtongoria nĩ atĩ Jehova nĩwe mũrĩithi wakwa. Haleluya. Ta nĩ tuge ithuothe, Jehova nĩwe mũrĩithi wakwa. Jehova nĩwe mũrĩithi wakwa. Na reke tũine rwĩmbo tũgũtongorio nĩ kwaya 205 iria ngũrũ. Nĩ harĩ ngũrũ? Nĩ rũu rwerũ 205, tũine rwĩmbo rũu, na tũkĩrũina reke o mũndũ agĩe na ihinda rĩa kũina ũkĩciragia ũrĩa ciugo icio iroiga, tondũ nĩ rwĩmbo rũrutĩtwo Thaburi ya 23, na nĩyo thimu itũ yumĩte hau ya ũmũthĩ, atĩ Jehova nĩwe mũrĩithi wakwa. Kwaya. Nĩwe mũrĩithi wakwa, ndirĩ kĩndũ ingĩaga kĩega. Andeithagia kũrĩa kwĩ nyeki nduru, na maĩ mena hurũka. Lord is my shepherd, Jehova nĩwe mũrĩithi wakwa. Ithuothe haha nĩ tũĩ wĩra wa mũrĩithi. Mũrĩithi nĩ akoragwo akĩmenya harĩa ho hena nyeki njiganu na harĩa mbũri ciake ciaraha ho igũtuĩka cia kuona irio cia kũrĩa na ituĩke cia kũgunĩka. Daudi akĩandĩka thaburi ĩno e mũthamaki wa Isiraeli, akĩruta ũira akiuga atĩrĩrĩ, Jehova nĩwe mũrĩithi wakwa, ndirĩ kĩndũ ingĩaga. Nĩkĩ? Tondũ rĩrĩa Daudi arĩ mũthamaki kuma e kũrĩa werũ-inĩ atanaitĩrĩrio maguta, nĩ Jehova wamũtongoragia njĩra-inĩ icio cia ma na cia ũthingu, njĩra tugaga na gĩthũngũ cia uprightness. Na Ngai akĩmũteithia atuĩka mũthamaki gũtoria mbara nyingĩ mũno, akĩmũtorania mbara nyingĩ mũno kũrĩ thũ ciake iria ciokagĩrĩra the nation ĩrĩa athamakaga. Na nĩ tũĩ wega Daudi arĩ mũthamaki wa rũrĩrĩ rwacagũrĩtwo nĩ Ngai, rũrĩrĩ rwa Isiraeli. Ta reke niĩ nawe tũrore thutha kuma 2020. COVID-19 came, we sailed through. 2021, COVID continued, we sailed through. Here we are in 2022, January started, still there were issues, COVID not yet, but praise God, hallelujah. Pigieni Bwana Yesu makofi. We are here because God is the great shepherd. Agĩtũtwara kũu guothe, challenge icio ciothe. Twĩna gĩtũmi, wĩna gĩtũmi gĩa kuga ta Daudi, ti itherũ Jehova akoretwo e mũrĩithi wakwa. Hallelujah. Hallelujah. Kamũtarĩ akenu. Hallelujah. Ta rora thutha we wone 2020, 2021, here we are in 2022 and we are going far. Ĩra ũcio ũngĩ nĩ tũrathiĩ haraihu. Tunaenda mbali. Nĩkĩo tũroiga boldly, tũtarĩ na guoya. Ĩni tũtegwĩtigĩra ngoiga atĩrĩrĩ, the Lord is my shepherd. Jehova nĩwe mũrĩithi wakwa. COVID came, here I am. Gũkorwo na gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua rĩ, githĩ ti Jehova mũrĩithi mwega? He refreshes my soul. Ngoro yakwa na yaku rĩrĩa irainamaga rĩ, hĩndĩ ĩyo yothe rĩ, nani alitulinda? Nani alituhifadhi? Ni mchungaji mwema. The Lord, the Lord, our great shepherd, he has given us peace. Ugai thayũ. Nĩ atũhete thayũ kuma Januari, hata misukosuko ikija, tumeuona mkono wa Bwana. Ametupatia nguvu, hinya wa kuendelea. Na nowe ũcio ũratũririkania thĩinĩ wa thaburi ĩyo ya 23 atĩ egũkorwo na ithuĩ, arĩtũheaga maĩ ma kũnyua. Yaani, kũu gũtarĩ kĩndũ tũngĩaga, twehoka Jehova ũcio mũrĩithi mwega. Na rĩu mũthenya wa ũmũthĩ tũrendwo tũ reflect ũguo na personal experience yaku, ũrĩa ũngĩrwo ta rĩu mweke wa ũmũthĩ twĩrwo nĩ tũkũhe andũ moke marute ũira ũrĩa Ngai amekĩire, ũ reflect wone ũrĩa Jehova akoretwo e mũrĩithi mwega ũtũũro-inĩ waku. Ti rũgendo rũkoretwo rwĩ rũhũthũ, tondũ ta rĩu mwaka-inĩ ũyũ tũrĩ, twambĩrĩirie, it's like a race, nĩ ta kĩhĩtahĩtano, tũkĩambĩrĩria, gũgoka mahinda ũraigua wĩ so down, ĩyo nĩ cukuru, crash program, kũrĩ aciari, makahinga wiki ĩmwe, makahingũra, makahinga ĩmwe, mbeca nĩcio icio nĩ irendekana, icio nĩ ithurano, hũrĩrai Ngai rũhĩ nĩ gũtũhe peaceful elections. Nĩ tondũ tiga nĩ Jehova mũrĩithi mwega, we wouldn't be here. Rĩu ũhoro wa cukuru, ciana ngaithiĩ boarding, junior high, maũndũ ta macio, CBC 844, but God has been faithful. Praise God. Na rĩu hau tũkinyĩte rĩ, twacũthĩrĩria ũguo ĩ, by faith tũkona year 2023, kana inyuĩ mũtirona year 2023? Rĩu Jehova mũrĩithi mwega atũgomania ũmũthĩ atwĩre atĩrĩrĩ, we need a refreshing. Mũrĩithi mwega nĩ arenda atũwerũhĩrie hinya. Hashtag ta rĩu thimũ yaku he hĩndĩ ĩhang'agia ĩgakwĩra atĩrĩrĩ, ũkerwo refresh your phone, nĩ ndũhihinya batoni ĩka refresh ĩgacokia wĩra wega. Rĩu na ithuĩ rĩ, mau mothe tũgereire January to date rĩ, we need a refreshing, na Ngai nĩ egũtũhe refreshing. Jesu akĩra mũtumia Mũsamaria atĩ ũngĩmenya ũrĩa ũrakũhoya maĩ, wamwĩra akũhe maĩ ma muoyo na ndũkanyota orĩ. Kwoguo refreshing itũ tũramĩona harĩ Kristo, the living well. Hallelujah. The living water. Kwoguo twĩhe hinya tũkĩhoka Ngai tũrorereirie 2023 atĩ nĩ egũtũhe hinya. He will be our green pastures, he will be our still waters. Nĩ tũgũrĩonaga maĩ ma kũnyua na unknown yoka rĩ, nĩcio adversity, na tuoĩ nĩ gũgoka COVID-19, tũtioĩ calamity icio cioka rĩ, Jehovah will still be our shepherd. Thũ citũ ciatũkĩrĩra na njĩra yothe, maandĩko maratwĩra twe arĩa mehokete Ngai magũaga mwena ũyũ ngiri na ũyũ ũngĩ ngiri cigana ikũmi, na gũtirĩ ũgũka hakuhĩ nawe. Kwoguo rĩ, twĩhoke Jehova our shepherd, tũkĩmwĩra atĩrĩrĩ, twarana na ithuĩ, ũtwarane na ithuĩ Ngai, ona rĩu tũkĩerekea gũ celebrate gũka gwa Kristo ũcio wokire nĩguo tũgĩe na muoyo, nĩyo Christmas. Ngai mũrĩithi mwega atwarane na ithuĩ nĩgetha atũteithie. Rĩu ngwenda tũrũgame kanitha, mũtikanoge, tũrũgame tũine rwĩmbo, gũtongoria rwĩmbo rwa mahoya, ũreflect thutha, wĩre Ngai akũhe a new strength, new grace, nĩgetha tũhote kũrĩkia mwaka ũyũ atigarĩte na tũkahota kwambia 2023 wega na tũkinye ihinda ta rĩrĩ tũtongoretio nũ? Nĩ Jehova mũrĩithi mwega. Rũgamai na igũrũ kanitha. Twasema asanti, twasema asanti, twasema asanti, ewe Mungu wangu, twasema asa, Baba, twasema asanti, twasema asanti, ewe Mungu wangu, hakuna Mungu kama kweli, hakuna. Oh, hakuna kama wewe, Mungu. Wewe ni Alfa na Omega, Baba, wewe ni, oh, wewe ni Alfa na Omega wangu, pokea Baba, pokea, oh, pokea ewe Mungu wa Baba, pokea sifa zetu Baba, pokea sifa zetu. Oh, pokea sifa zetu Bwana, ewe Mungu wangu, pokea. Oya mweke ũyũ ũcokerie Ngai ngatho, ũmwĩre nĩ wega nĩ kũrĩa kũrutĩte January to now, no mwĩhokere maũndũ manene nĩ tondũ he is our good shepherd. Wangu, pokea sifa zetu Bwana, pokea. Ũke ũcokerie Ngai ngatho nĩ gũtũrĩithia agatũgitĩra. COVID-19 came and here we are. Nĩ tondũ wa hinya waku Ngai, we are so grateful. Nĩ tũgũgũtĩa mũno Jehova, nĩ tũgũkwambararia nĩ tondũ nĩ guoko gwaku kwĩ hinya magũtũmĩte tũkorwo twĩ ũguo tũrĩ. Asubuhi njema Bwana, twasema ni asanti, twaliinua, twalihimidi jina lako mfalme mkuu, wewe usiyeshindwa, wewe mchungaji mwema, umechunga roho zetu, umetuhifadhi Bwana. Neema yako imekuwa juu yetu na imetuhifadhi. Twashukuru, asanti kwa upendo wako mkuu Emmanuel, Mungu pamoja nasi. Twanyenyekea, twalishukuru jina lako, twasema ni asanti, wewe usiyeshindwa. Tunakutegemea Bwana, uendelee kutuongoza katika maisha yetu. In all that we do, God, niwe twĩhokete. Mawĩra marĩa tũrutaga o mũthenya nĩ moko-inĩ maku. Nĩ watwĩra nĩ ũgũthiĩ na mbere gũtuĩka mũrĩithi mwega kũrĩ ithuĩ. Nĩ tũgwetereire ona ihinda rĩrĩ tũraririkana Kristo nĩ wokire nĩguo tũgĩe na muoyo. And you became a child and grew and you overcame the world. We are also overcomers nĩ tondũ nĩ watũtoranĩirie. Tũkwĩhokete Kristo, twetereire roho waku mũtheru ũcio tũtongoragia day by day atũthamakĩre, twerũhĩrie hinya Ngai nĩgetha twĩkwĩrĩgĩrĩre makĩria. Twarora thutha Jehova, reke tũkwĩhoke gũkĩra mbere nĩ tondũ ndũrĩ hĩndĩ ũgatũtiganĩria. Twasema ni asanti Mungu wetu, twasema ni asanti Jehova, we utacenjagia. We say thank you. You are Alpha and Omega. We worship you alone. You are worthy to be praised. You are Alpha and Omega. We worship you alone. You are worthy to be praised. We give you all the glory. We worship you alone. You are worthy to be praised. We give you all the glory. We worship you alone. You are worthy to be praised. Tuikare thĩ tũthomerwo ithomo rĩa mbere. Ndamũgeithia kanitha mũrĩega. Ithomo ritũ rĩa mbere tũkũrĩona ibuku rĩa Isaia 35, twanjie kamũhari kau kemwe kinya kũrĩkia. Namba cia gwetherera nĩ 848. Isaia 35. Atĩrĩrĩ, werũ ona kũndũ kũrĩa kwagĩte andũ-rĩ, nĩ gũgakena, ona ruo rũng'ũrĩ no rũgakena, na rwagĩre rũmere mahũa ma nyeki-inĩ. Ti-itherũ nĩ rũkagĩra rũrute kĩro kĩingĩ mũno, rũkene gĩkeno rũkĩinaga nyĩmbo, naruo nĩ rũkaheo riri o ta wa Lebanon, ona rwagĩre wega rũrute o ta Karimeli na Sharoni. Nakuo nĩ gũkona riri wa Jehova, ona kuone ũnene wa Ngai witũ wa ũrĩa ekagĩrĩrwo. Atĩrĩrĩ, andũ arĩa magĩte hinya moko-rĩ, mekĩrei hinya, ona arĩa maregerete maru matũme mehande o wega. Arĩa marĩ na guoya ngoro merei atĩrĩrĩ, wĩyũmĩrĩriei mũtige gwĩtigĩra. Atĩrĩrĩ, Ngai wanyu agoka na ũhoro wa kũrĩhanĩria, o we Ngai agerane ngero iringaine na ũrĩa gwĩkĩtwo, nĩwe ũgoka amũhonokie. Hĩndĩ ĩyo maitho ma atumumu nĩ makahingũrwo, onamo matũ ma arĩa mataiguaga nĩ magakunũrwo. Hĩndĩ ĩyo mũndũ ũrĩa ũthuaga agacimbicaga o ta thwariga, ona ũrĩa rũrĩmĩ rwa ũrĩa ũtahotaga kwaria nĩ kũina rũkaina. Nĩ gũkorwo werũ-inĩ nĩ gũgatathũka maĩ, ona kũu rũng'ũrĩ-inĩ gũtherere tũrũĩ. Onaguo mũthanga ũrĩa ũhenahenagia nĩ ũkagarũrwo ũtuĩke karia ka maĩ, nakuo kũndũ kũrĩa gwĩ tĩĩri mũnyotu kũgĩe ithima cia maĩ megũtherũka. Imamo-inĩ cia mbwe o kũrĩa ikomaga-rĩ, nĩ gũkagĩa nyeki ona ithanjĩ na irura, nakuo kũu nĩ gũkagĩra njĩra njariĩ ya gĩtwari, o ya barabara, nayo ĩtagwo ũũ, njĩra ĩrĩa nyamũre. Ĩndĩ arĩa matarĩ atheru matikamĩgera, nao arĩa makamĩgera agakoragwo e hakuhĩ nao, tondũ ũcio ona arĩa akĩgu matikamĩhĩtia. Gũtirĩ mũrũthi ũkoneka kũu, ona kana nyamũ ndĩani yambate nayo. Icio-rĩ, itikoneka kũu njĩra-inĩ ĩyo. No rĩrĩ, andũ arĩa makũrĩtwo nĩo makamĩgera, nao andũ arĩa a Jehova arĩa makũrĩtwo makahũndũrwo makinye Zayuni makĩinaga, magatũũra makenete ta mekĩrĩtwo thũmbĩ ya gĩkeno gĩtagathira. Nĩ gĩkeno makona na macanjamũke ngoro, nakĩo kĩeha ona mũcayo nĩ ikora biũ. Kĩu nĩkĩo kiugo kĩa Ngai. Thank you, Uncle George, nĩ gũtũthomera ithomo wega. Kamweke gaka nĩ ngũhe kwaya magoce Ngai na rwĩmbo. Nitakate, niwe mweupe kabisa. Unioshe nitakate, niwe mweupe kabisa. Thengiũ kwaya nĩ gũtũririkania twĩ mahinda ma Christmas kũgerera rwĩmbo rũu nĩguo Kristo nĩokire tũgĩe na muoyo na tũgĩe naguo kũna. Kanitha tũrũgame ibuku-inĩ ritũ rĩa mahoya tuge ũrĩa twĩtĩkĩtie wĩtĩkio wa atũmwo. Nĩ njĩtĩkĩtie Ngai Mwene Hinya Wothe, Mũũmbi wa igũrũ na thĩ, na ngetĩkia Jesũ Kristo mũrũ wake wa mũmwe, Mwathani witũ, waciarirwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariam, wagĩire ihu nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, akĩnyarirwo hĩndĩ ya Pontio Pilato, akĩambwo mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, agĩikũrũka kwa ngoma, mũthenya wa gatatũ akĩriũka akiuma kũrĩ akuũ, akĩhaica igũrũ, na rĩu aikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai Ithe Mwene Hinya Wothe, nĩ akoima kũu oke gũkũ acithe arĩa me muoyo na arĩa makuĩte, na ningĩ nĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, naguo kanitha mũtheru Mwathoriko, naguo ũiguano wa andũ arĩa atheru, nakuo kuoherwo kwa mehia, na kũkurũka kwa mwĩrĩ, naguo muoyo ũtagathira. Amen. Mwathani aroikara na inyuĩ. Nĩtũhoe. Mwathani tũiguĩre tha. Ihoya rĩa Mwathani, Ithe witũ wĩ igũrũ, rĩtwa rĩaku rĩamũrwo, ũthamaki waku ũke, o ũrĩa wendete we, wĩkagwo gũkũ thĩ, o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana, na ũtuohere mehia maitũ, o ta ũrĩa ithuĩ twagĩra matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no kũhonokia ũtũhonokagie ũũru-inĩ. Amen. Nĩ waku ona hinya ona kũgoocwo tene na tene. Amen. Mwathani onania tha ciaku kũrĩ ithuĩ. Mwathani rathima athani aitũ. Humbĩra na ũthingu ndungata ciaku. Mwathani honokia andũ aku. Mwathani ũtũhe thayũ matukũ maitũ. Ngai theria ngoro citũ thĩinĩ witũ. Ihoya rĩa mũthenya. Ũyũ nĩguo mũthenya wa kiumia wa ĩtatũ wa hĩndĩ ĩrĩa ĩtagwo hĩndĩ ya gũka. Mwathani witũ Jesu Kristo, we rĩrĩa hĩndĩ ya mbere wokire watũmire mũrekio waku agagũthondekere njĩra mbere yaku. Ĩtĩkĩra gũtũma atĩ ndungata ciaku na aheani maũndũ ma hitho maku mathondeke o ũguo njĩra yaku, makĩgarũra ngoro cia andũ arĩa aremu magĩe na ũũgĩ na andũ arĩa athingu, nĩgetha hĩndĩ ĩrĩa ũgacoka gũka gũcirithia thĩ ĩno tũgakorwo tũrĩ andũ arĩa mangĩtĩkĩrĩka nĩwe, o we ũtũire na ũthamakaga hamwe na Ithe na Ithe witũ na Roho, o Ngai ũmwe hingo ciothe mĩndĩ na mĩndĩ. Amen. Amen. Ĩno nĩyo thara ya kerĩ na nĩyo ya kũhoya Ngai atũhe thayũ. Ngai we kĩhumo gĩa thayũ na wendaga andũ maiguane, nawe tũngĩkũmenya nĩwe ũngĩtũma tuone muoyo ũtagathira, ona ningĩ wĩra waku ndũhanaine na wĩra wa ũkombo ona hanini. Tũgitĩre ithuĩ ndungata ciaku twĩnyihĩtie o hĩndĩ ĩrĩa tũgũtharĩkĩrwo nĩ thũ citũ, nĩgetha tũkĩhoka kũgitĩrwo nĩwe, tũtige gwĩtigĩra hinya ũrĩa wa amuku aitũ othe, nĩ ũndũ wa hinya wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Amen. Ĩno nĩyo thara ya gatatũ na nĩyo ya kũhoya Ngai atũhe wega wake. Tũhoe twĩ ngwatanĩro. Mwathani Ithe witũ wa igũrũ, we Ngai mwene hinya wothe, nawe ũtũũraga tene na tene, nawe ũtũtũũrĩte nginya kĩambĩrĩria kĩa mũthenya ũyũ, tũgitĩre ũmũthĩ na hinya waku mũnene, na ndũgatũreke tũgwe mehia-inĩ kana tũkinye ũgwati-inĩ ona ũrĩkũ ũmũthĩ ũyũ, no ũtũme maũndũ marĩa mothe tũrĩka. Amen. Nĩtwagũtĩĩa, nĩtwagũtĩĩa, we wambararĩtio igũrũ mũno. Nĩtwagũtĩĩa, Nĩtwagũtĩĩa, nĩtwagũtĩĩa. We wambararĩtio igũrũ mũno, nĩtwagũtĩĩa, nĩtwagũtĩĩa, twakũinamĩrĩra wĩ mũtheru. Tũthiĩ na mbere na kũhoya. Ngai mwene hinya wothe, we ũthamakagĩra ndũrĩrĩ ciothe na ũgaciathaga kũringana na ũrĩa wonaga kwagĩrĩire, twagũthaitha ũrore na tha ciaku President witũ William Samoei Ruto na minista ake othe na mũnyinyi wake Rigathĩ Gachagua, nĩgetha hinya ũrĩa ũmahete maũhũthagĩre hingo ciothe nĩ ũndũ wa gũtũũria thayũ wa thĩ yothe na ũgitĩri na gĩtĩo ona ũgacĩru wa rũrĩrĩ rwitũ, na ningĩ nĩgetha kanitha waku mũtheru wagĩrĩre nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ, amen. Tũhoere abathiri a kanitha ona andũ arĩa maroragwo nĩo. Ngai we mwene hinya wothe na wa hingo ciothe, we wiki wĩkaga maũndũ marĩa manene mageganagia, tũgũthaithĩra bishofu aitũ na makĩria bishofu witũ wa Mount Kenya South Charles Muturi na andũ arĩa maroraga maroho ma andũ nĩo atungatĩri othe. Nĩ kũrĩ na deacons na archdeacons, nĩ tũrĩ na priest na nĩ tũrĩ na hunjia na arĩa angĩ othe marutaga wĩra waku mwathani kanitha-inĩ citũ. Kũrĩ na lay leaders, nĩ kũrĩ na captains marutaga wĩra wa kũhunjia kiugo gĩaku. Aya othe mwathani twamahoera ũmaikũrũkĩrie roho waku mũtheru nĩguo magĩre wega, na ningĩ nĩgetha magũkenagie magĩgũtungata, ũmaitĩrĩrie ime rĩrĩa rĩtathira rĩa kĩrathimo gĩaku. Roho waku mũtheru akĩrĩrie kũmatongoria Ngai makĩruta wĩra wa kũhunjia injiri yaku Kristo, atĩ nĩwokire tũgĩe na muoyo na tũgĩe naguo mũno. Mwathani twakũhoya we mũtũteithia Kristo ũtĩagwo hingo ciothe, amen. Ihoya rĩrĩ tũnyitanĩre ithuothe rĩa Chrysostom ũrĩa warĩ mũndũ mũtheru. Ngai mwene hinya wothe, we ũtũmĩte nĩ ũndũ wa gũtũhe wega waku, tũgũthaitha na ngoro ĩmwe hĩndĩ ĩno, na ningĩ nĩ weranĩire atĩ hĩndĩ ĩrĩa andũ erĩ kana atatũ magomanĩte mwena wa rĩtwa rĩaku nĩ ũkamahe maũndũ marĩa makahoya. Tũhingĩrie rĩu mwathani, na ũtũhe ithuĩ ndungata ciaku maũndũ marĩa tũkwenda na marĩa tũkũhoya o ta ũrĩa mangĩkwagĩrĩra, na ũtũme tũmenye ũhoro waku wa ma na tũkũmenya tũrĩ gũkũ thĩ na tũkona muoyo ũtagathira, amen. Kanitha mweke ũyũ gwĩta praise team tũrũgame ithuothe matũtongorie nyĩmbo igĩrĩ nĩgetha tũthiĩ na mbere na kũhoya Ngai. Tũhoe Ngai nĩ ũndũ wa bũrũri witũ, tũhoe Ngai nĩ ũndũ wa ihinda rĩrĩ rĩa Christmas tũkĩhinga mwaka, andũ mahinge mwaka wega tũtekwenyenya, tũtekuma wega-inĩ wa Ngai, no tũhinge twĩna kĩrathimo gĩake. Tũhoere, tũririkane arĩa arwaru, tũhoe Ngai amahonie, na tũririkane arĩa matarĩ na irio cia o mũthenya, Ngai atuĩke wa kũmahe. Na mahoya tũgũtongorio nĩ Wilson Ndung'u twarĩkia gũtongorio session ya kũgoca mwathani. Rũgamai na tũine tũkenete tondũ Ngai nĩ atũheire mũthenya mwega. Ndambararia moko makwa ndagoca rĩtwa rĩaku mbere ya ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ ĩno nĩguo cigue wega na ũtugi waku ũkinyagĩra ũrĩa ũkwenda. Nĩ ndakũgoca nĩ tondũ ũrĩ mwega, nĩ ndakũgoca Mwathani tondũ nĩwe mũnyũmbi, ũteithagia ngoro yakwa hĩndĩ ĩrĩa gwetereire. Rĩrĩa andũ mandiganĩirio ngoragwo hamwe na niĩ, nĩ ndakũgoca nĩ tondũ we ũrĩ mwega. Daudi wamwamũrĩire ũthamaki erũru-inĩ, rĩrĩa Saũlũ aregire kũigua mataro maku, ũkĩmũtunya ũthamaki ũkĩnengera Daudi, ũkĩmũrathima nĩ tondũ ũrĩ mwega. Nĩ ndakũgoca Mwathani tondũ nĩwe mũnyũmbi, ũteithagia ngoro yakwa hĩndĩ ĩrĩa gwetereire. Rĩrĩa andũ mandiganĩirio ngoragwo hamwe na niĩ, nĩ ndakũgoca nĩ tondũ we ũrĩ mwega. Rĩrĩa Paũlũ na Sila maikirio korokoro matigacoke kũhunjia andũ matikahonoke, na rĩrĩa makũgocaga mũraika kĩhingũra mũrango moime nĩ tondũ we ũrĩ mwega. Nĩ ndakũgoca Mwathani tondũ nĩwe mũnyũmbi, ũteithagia ngoro yakwa hĩndĩ ĩrĩa yetereire. Rĩrĩa andũ mandiganĩirio ngoragwo hamwe na niĩ, nĩ ndakũgoca goca nĩ tondũ we ũrĩ mwega. Elohimu nĩ ngũkũinĩra na ngoro hamwe na meciria, nĩ ngwambararia rĩtwa rĩaku tondũ nĩ rĩtwa twarĩ no tiĩ njohera marĩa ngũhĩtĩirie, harĩ we ndingiuga ndiĩtie, nĩwe ũnjohagĩra mehia, honoka honia ndwari ciothe, nĩ wakũrire muoyo ũyũ wakwa, ũrĩire manene cia gĩkuũ, ũtũraga ũnjũthĩrĩirie nginya ngoima thĩ ũtanĩte. Nĩ njohera marĩa ngũhĩtĩirie, harĩ we ndingiuga ndiĩtie, nĩwe ũnjohagĩra mehia, honoka honia ndwari ciothe. Ĩni ngoro yakwa nĩ gũkũinĩra, gwata kĩrĩa gĩ thĩinĩ wayo, nĩngĩambararia rĩtwa rĩaku tondũ nĩ rĩtwa rĩno. Ĩni njohera marĩa ngũhĩtĩirie, harĩ we ndingiuga ndiĩtie, nĩwe ũnjohagĩra mehia, honoka honia ndwari ciothe. Ĩniwe nĩwe wathaga rũhuho, riũa mweri hamwe na njata, hotithia niĩ ndungata yaku ndũre kũgocaga Mwathani. Ĩni njohera marĩa ngũhĩtĩirie, harĩ we ndingiuga ndiĩtie, nĩwe ũnjohagĩra mehia, honoka honia ndwari ciothe. Wĩna mũrata ũtanarĩ angĩ, nake nĩanjũĩ rĩrĩa itamũĩ, nĩahete kĩndũ kĩega kĩgoro, ndikamũtiga nginya mathĩ, nĩahete kĩndũ kĩega kĩgoro, nakĩo nĩ kĩrĩa heire Zakayo, kuoherwo mehia nĩ kĩndũ kĩega kũrĩ thahabu na kũrĩ betha. Rĩrĩa ndatũire hĩtĩtie njĩra, na nĩanyonirie njĩra ya muoyo, na kĩero kĩmũrĩ kĩega, ndikamũtiga nginya ngoima thĩ, nĩahete kĩndũ kĩega kĩgoro, nakĩo nĩ kĩrĩa ire Zakayo, kuoherwo mehia nĩ kĩndũ kĩega kũrĩ thahabu na kũrĩ betha. Ndigũkũoya maingĩ Mwathani, no nĩ ndahoya ũnjikaragie ndakinya igũrũ ngaheo thũmbĩ, na ndũre nawe tene na tene. Nĩahete kĩndũ kĩega kĩgoro. Kũrĩ thahabu na kũrĩ betha. Niĩ nĩmenyete o ta Zakayo atĩ gwĩ kĩndũ kĩega gwĩ ciothe, na ũrĩa wĩnakĩo ena mũnyaka, tondũ nĩaigĩirwo igai matu-inĩ. Nĩahete kĩndũ kĩega kĩgoro, nakĩo nĩ kĩrĩa ire Zakayo. Kwerwo mehia nĩ kĩndũ kĩega kũrĩ thahabu na kũrĩ betha. Nĩahete kĩndũ kĩega kĩgoro, nakĩo nĩ kĩrĩa ire Zakayo. Kwerwo mehia nĩ kĩndũ kĩega kũrĩ thahabu na kũrĩ betha. Ngai wakwa, nĩnĩnaga mũno ma ngĩcũrania we ũrĩa ũtariĩ. Ngwana njata, mweri na indo ciothe ciagĩire nĩ ũndũ wa ũhoti waku. Ngoro yakwa rĩu nĩ gũkũinĩra nĩ ũndũ wa ũrĩa wĩ mũnene. Ngoro yakwa rĩu nĩ gũkũinĩra nĩ ũndũ wa ũrĩa wĩ mũnene. O kũrĩa guothe thiaga gũkũ thĩ, njiguaga nyoni gĩkũgoca. Irĩma nĩ kenagia maitho mũno na karohu honoka kenagia ngoro yakwa rĩu nĩ gũkũinĩra nĩ ũndũ wa ũrĩa wĩ mũnene. Ngoro yakwa rĩu nĩ gũkũinĩra nĩ ũndũ wa ũrĩa wĩ mũnene. Ndarikana Ngai Baba kĩheo gĩaku kĩa magegania, Jesu Kristo akuire tũhonokie, ithuothe tũkagaĩrwo muoyo. Ngoro yakwa rĩu nĩ gũkũinĩra nĩ ũndũ wa ũrĩa wĩ mũnene. Ngoro yakwa rĩu nĩ gũkũinĩra nĩ ũndũ wa ũrĩa wĩ mũnene. Jesu rĩrĩa agacoka anyinũkie mũciĩ wa igũrũ, ngatũra ngumagia rĩtwa rĩake na ngenagio nĩ wendani wake. Ngoro yakwa rĩu nĩ gũkũinĩra nĩ ũndũ wa ũrĩa wĩ mũnene. Tũgũthiĩ na mbere na kũhoya na tũmenye rĩu twĩ zero, tũkĩhoera ngoro citũ na maũndũ maitũ mothe, tũmenye harĩa Ngai atũrutĩte kuma Januari agatũrehe nginya mweri ũyũ wa Disemba. Nĩ tuonete maũndũ maingĩ mũno mangĩtũcokia na thutha, no nĩ ũndũ wa hinya wake na ũnene wake na ũtugi wake nĩguo tũkinyĩtie haha. O mũndũ o mũndũ athiĩ mbere ya Ngai na mahoya ndagĩka ĩmwe, ndagĩka igĩrĩ, nĩguo Ngai Ithe witũ atũrathime. Ngoro yakwa rĩu nĩ gũkũinĩra nĩ ũndũ ũrĩa wĩ mũnene. Ngoro yakwa rĩu nĩ gũkũinĩra nĩ ũndũ ũrĩa wĩ mũnene. Ũguo nĩguo twaiga Ithe wa Mwathani witũ Jesu Kristo, atĩ ngoro citũ nĩ igũkũinĩra rũcinĩ rwega, Mũthamaki wa Isiraeli, atĩ Ngai Ithe witũ twacũthĩrĩria irĩma, Ngai Ithe witũ twacũthĩrĩria tũkaigua karũhuho, Jehova Ngai Ithe witũ twacũthĩrĩria tũkona mĩrũri ya riũa ĩtũmũrĩkĩire, Jehova Ngai Ithe witũ tũkona riri waku. Nĩ thengio rĩu Baba wa matu-inĩ ithuĩ ũthurire tũke thĩinĩ wa nyũmba yaku kuma rũcinĩ. Ngai Ithe witũ, Jehova Ngai Ithe witũ, waharĩria ciana citũ kuma rũcinĩ, kuma mĩciĩ-inĩ kwao, moka Sunday school kĩgongona kĩa matu-inĩ na wamatungatĩra nao. Jehova Ngai Ithe witũ, makũrutĩra igongona rĩrĩa rĩtũraga muoyo, na nĩ njũĩ wĩ gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa ũthamaki. Jehova Ngai Ithe witũ, nĩ ũkenete na nĩ ũkenetio nĩ ciana citũ, Mũthamaki mwega, hamwe na arĩa mamatungatagĩra kĩgongona kĩa matu-inĩ, arimũ a Sunday school. Mwathani, ũngĩrotũra wĩ hamwe nao manyitĩte guoko kĩgongona kĩa matu-inĩ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi. Angĩ, Ngai Ithe witũ, meyamũra mathiĩ, Ngai Ithe witũ, teens onao, Jehova Ngai Ithe witũ, Mũthamaki mwega, makuona na njĩra nene, Ngai Ithe witũ, ũrĩa magũtungatĩire. Nawe Jehova Ngai Ithe witũ, igongona warutĩrwo, Mũthamaki mwega, nĩ teens hamwe na arimũ ao, Mũthamaki mwega, ũngĩrotũra Ngai Ithe witũ mamenyereire kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ tondũ Ngai Ithe witũ wĩ mũnene. Jesu mwega, tuoka English service, Jehova Ngai Ithe witũ, warutĩrwo igongona nĩ ndungata ciaku, na nĩ njũĩ nĩ rĩkinyĩte gĩtĩ-inĩ gĩaku ndĩo thamaki rĩ na mũtararĩko mwega. Rĩu gĩtue moko-inĩ maku, Ngai Ithe witũ. Twĩ Kikuyu service, twerekereria ngoro citũ harĩ we, Mũthamaki wa Isiraeli. We nĩwe mũmenyereri witũ kĩgongona kĩa matu-inĩ, na nĩkĩo bamĩrĩ ici, Ngai Ithe witũ, ciĩitũrũra ngoro ciao nĩguo Ngai Ithe witũ mahingĩrie merirĩria ma ngoro ciao na matanya macio, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi. Nĩ ũtwaranĩte na ithuĩ, Mwathani, kuma Januari, Ngai Ithe witũ, tũgoka mweri wa ĩtandatũ kĩgongona kĩa matu-inĩ ũtarĩ ũranogio nĩ ithuĩ. Jehova Ngai Ithe witũ, rĩu tũraingĩra tũingĩrĩte mweri wa Disemba, twetereire maũndũ marĩa me mbere itũ, Mũthamaki mwega, nĩ tondũ mweri ũyũ, Jehova Ngai Ithe witũ, nĩ ũkoragwo na ikeno. Mweri ũyũ nĩ ũkoragwo na maũndũ maingĩ mũno ũbangĩirwo kĩgongona kĩa matu-inĩ, no ithuĩ, Jehova Ngai Ithe witũ, twerekereirie guoko gwaku nginya tũrĩkie kĩrĩti. Na Jehova Ngai Ithe witũ, tuona mwaka wa 2023, Jehova Ngai Ithe witũ, Januari tũtonete ũru na tũtonete mogwati, no tũgakũinamĩrĩra na tuge, Ngai Ithe witũ, wĩ Ebeneza, nĩ tondũ Ngai Ithe witũ nĩ ũtuĩkĩte mũrĩithi mwega igũrũ rĩa mĩtũrĩre itũ. Nĩ thengio, Mũthamaki mwega. Ona ihinda rĩrĩ, Ngai Ithe witũ, ciana citũ ci mĩciĩ, Jehova Ngai Ithe witũ, ciana ingĩ citũ ikagimara kĩmeciria ona mĩrĩ. Mũthamaki mwega, Ngai Ithe witũ, tũra wĩ Ngai wao. Angĩ mareka igeranio kĩgongona kĩa matu-inĩ, na tondũ Ngai Ithe witũ no kĩririkano ũheanaga, nĩ njũĩ nĩ ũramaheire kĩririkano, Mũthamaki wa Isiraeli. Nĩ tũkenda kuona, Ngai Ithe witũ, kĩgerio gĩgĩtangathwo, Mũthamaki mwega, Jesu mwega, Mũthamaki mwega, mathukuru maya matũrigicĩirie, tũkaigua, Ngai Ithe witũ, nĩ mekĩte wega. Na weka ũguo, Ngai Ithe witũ, ngumo na ũgoci igakorwo cirĩ ciaku, nĩ tondũ wĩ Ngai wa ma na wĩ Ngai wa kĩhoto. Ciana citũ cianake na cia airĩtu, Mũthamaki mwega, nĩ njũĩ nĩ ũcimenyereire, na arĩa, Ngai Ithe witũ, maimĩte nja ya wega waku, Mũthamaki wa Isiraeli, nĩ njũĩ, Ngai Ithe witũ, nĩ ũkũmohora mĩnyororo ĩrĩa mohetwo nĩ Caitani. Mũthamaki mwega, mĩnyororo ĩrĩa, Ngai Ithe witũ, matangĩhota gwĩteithũkia, ĩyo nĩ ũgũka, Ngai Ithe witũ, na nĩ ũkũmanyamarũra. Wĩ Ngai mwega na nĩ wĩranagĩra ciĩranĩro mũthamaki mwega, na we nĩwe ũkaga gũcihingia mwathani. Rĩu twetaga moko-inĩ maku Jehova Ngai, tũgĩthiĩ na mbere mũthamaki mwega Ngai ithe witũ, twakũria roho waku mũtheru agĩe igũrũ ritũ. Macio mothe tũtigarĩtie Ngai ithe witũ kũmeka, wĩtĩkĩre Ngai ithe witũ mũthamaki mwega tũmeke. Na twameka Ngai ithe witũ twĩ thĩinĩ waku, no tũrĩkwĩra nĩ wagĩrĩire. Rĩu twaririkana bũrũri witũ mwathani, Jehova Ngai ithe witũ nĩ tũrarĩrĩte kĩrĩro. Mũthamaki mwega mbura ĩkaga, ona tũkaga kĩrĩgĩrĩro. No nĩ ũrokire Jehova Njire, oro thikũ nyinyi mũthamaki mwega. Rĩu bũrũri witũ nĩ ũcenjetie, kwĩna rĩera rĩega, ona Ngai ithe witũ mĩgũnda itũ nĩ mĩharĩrie wega, na nĩ tũrona Jehova Ngai ithe witũ nĩ tũkũrĩa kĩmera. Gĩthiĩ na mbere Ngai ithe witũ gũturĩria mbura ĩrĩa Ngai ithe witũ ĩtũiganĩte, nĩ tondũ Ngai ithe witũ we nĩwe mũheani indo ciothe. Nĩ thengio Ngai ithe witũ ngumo na ũgoci nĩ ciaku mwathani, na nĩkĩo Jehova Ngai ithe witũ tũgũgũcokeria ngatho. Tũgũkĩneana president moko-inĩ maku Ngai na mũnini wake, kũrĩa maritũhĩirwo Jehova Ngai ithe witũ, cemania na mabataro mao mothe Ngai. Mahe wega waku Ngai, ũmahe gĩkeno na ũmahe thayũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ona Ngai ithe witũ Raila, tũkũmũiga moko-inĩ maku Ngai. Ona ihinda rĩrĩ Ngai ithe witũ mũthamaki mwega, kũratuĩkaga Ngai ithe witũ nĩ marĩ na mĩgomo. Nĩ tũkwenda Jehova Ngai ithe witũ ũmarĩrie, nĩ tondũ we nowe ũngĩhota kũmarĩria. Tũkwenda bũrũri witũ wĩhande, tũkwenda bũrũri witũ ũgĩe na thayũ, nĩguo maũndũ marĩa mangĩ mothe Jehova Ngai ithe witũ tũhote kũmeka. Naguo kanitha waku mũtheru ũrĩa na thakame ya mũrũguo Jesu Kristo mwende, Ngai ithe witũ wĩ moko-inĩ maku. Twakĩririkana ndungata ciaku arĩa marĩ igũrũ mũno, tũkĩneana maki bishop, tũkĩneana ma bishop, tũkĩneana arĩa me rungu rwao ruothe Ngai witũ, ĩtĩkĩra Ngai ithe witũ kũmeka wega na ũmacerere. Twakĩririkana kanitha ũyũ tũhete family ya St Mark, tũkĩneana mũtungatĩri witũ mwathani, mwĩke wega hamwe na family yake mũthamaki mwega, ũmũkinyĩrie ũtugi waku Ngai, na arĩa othe me rungu rwake mũthamaki mwega Stanley, tũkĩmũiga guoko-inĩ gwaku Ngai na family ciao, ona Captain Faith mũthamaki mwega, tũramũiga guoko-inĩ gwaku Ngai. Nĩ thengio rĩ leaders aitũ mwathani Paulo na wa Catherine, onao me moko-inĩ maku Ngai. Ngai ithe witũ matũngagie mũnyaka wa Jerusalem, magĩthiĩ gũgũtungatĩra kĩgongona kĩama, wĩtĩkagĩre Ngai ithe witũ kũmahũthĩra ta indo ciaku cia wĩra. Rĩu nĩ ihoya Ngai ithe witũ tũmahoeire, na nĩ njũĩ Ngai ithe witũ nĩ megũtoria. Nĩ wega Ngai ithe witũ nĩ ũndũ wa congregation yothe ya Mũkũi. Jehova Ngai ithe witũ ririkana mũthuri wĩ gĩikaro gĩkĩ, ririkana mũtumia wĩ gĩikaro gĩkĩ mũthamaki mwega, ririkana mwanake wĩ gĩikaro gĩkĩ mwathani, ririkana mũirĩtu wĩ gĩikaro gĩkĩ mũthamaki mwega, ona ciana ona mwana wa ngenge, tũririkane tũrĩ ithuothe mũthamaki mwega, athuri a kanitha mũthamaki mwega, ikundi ciothe mwathani, tũrigicĩrie na kĩrathimo gĩaku. Rĩu Jehova Ngai ithe witũ nĩ ũharĩrĩirie metha ĩrĩa tũkũrĩanĩra nawe mũthamaki mwega, mũhunjia kĩre moko-inĩ maku Ngai, kĩmũhũthĩre mũthamaki mwega, nĩguo Ngai ithe witũ kĩrĩa tũkuma nakĩo gũkũ Ngai, Jehova Ngai ithe witũ mũthamaki mwega gĩtũre kĩharĩrĩirie ngoro citũ mũthamaki mwega, nĩguo Ngai ithe witũ ũgĩũka kũguũranĩria kanitha waku mũtheru, Jehova Ngai ithe witũ tũgakorwo twĩho. Nĩ wega Baba wa matu-inĩ kĩharĩrie ngoro citũ, nĩ tondũ Ngai ithe witũ wĩ mũtugi. Na rĩu Baba wa matu-inĩ twaima gũkũ Ngai ithe witũ tũrĩkĩtie, no tũrĩkwĩra nĩ wagĩrĩire. Ona mawĩra ma thaa inyanya kĩgongona kĩa matu-inĩ tũramakomiti guoko-inĩ gwaku, na tondũ Ngai ithe witũ nĩ ũiguaga, twerekereria harĩ we maũndũ-inĩ mothe Ngai, nĩ ũndũ wa wega waku, na nĩ wega-inĩ na ũtugi wa mũrũguo Jesu Kristo twahoya na twacokia ngatho. Amen, amen. Bwana u sehemu yangu, rafiki yangu wewe, katika safari yangu tatembea nawe, pamoja pamoja na wewe, pamoja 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 nawe, katika katika safari yangu tatembea na wewe. Tutanathomerwo notices, rekei tũigue ithomo rĩa kerĩ. Ibuku-inĩ rĩa Luka, Luka mũrango wa mbere, twambĩrĩrie mũhari wa 56 nginya tũkinye mũhari wa 66. Luka mũrango wa mbere kuma mũhari wa 57 nginya mũhari wa 66. Namba cia kuona na ihenya nĩ 1166, na nĩ ngũthoma. Nake Mariamu agĩikara ta mĩeri 3, agĩcoka akĩinũka kwao. Na rĩrĩ, hingo ya Elizabethi ya gũciara ĩgĩkinya, agĩciara kahĩĩ. Nao andũ a itũũra rĩao ona arĩa a mũhĩrĩga wao makiuga atĩ Mwathani nĩakĩrĩrĩirie kũmũiguĩra tha. Nao magĩgĩkena hamwe nake. Na gũgĩkinya atĩrĩ, mũthenya wa 8 wakinya, makĩũngana makaruithie kaana kau, makĩenda gũgatua Zakaria o ta ũrĩa ithe etagwo. Nowe nyina akĩmacokeria akiuga atĩrĩ, aca, ti ũguo, no nĩegwĩtwo Johana. Nao makĩmwĩra atĩrĩ, hĩ, gũtirĩ mũndũ wa mũhĩrĩga wanyu wĩtagwo ũguo. Magĩkĩũria ithe rĩĩtwa rĩrĩa ekwenda gatuo, na ũndũ wa kũmũheneria na moko. Nake agĩĩtia kahengere ga kwandĩka, akĩandĩka atĩrĩ, rĩĩtwa rĩako nĩ Johana. Nao othe makĩgega, nake akĩhingũrwo kanua kahinda o kau, na rũrĩmĩ rwake rũkĩregera, akĩaria akĩgooca Ngai. Na andũ othe arĩa matũire hakuhĩ na kwao makĩguoyoha, na mohoro macio mothe makĩmemerekio bũrũri wa Judea o kũrĩa guothe kwĩ irĩma. Nao arĩa othe mamaiguire makĩmaiga ngoro-inĩ ciao, makĩũranagia atĩrĩ, kaĩ kaana gaka gagatuĩka mũndũ wa mũthemba ũũ? Nĩ ũndũ guoko kwa Mwathani kwarĩ hamwe nako. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Thank you, Madam Rose, nĩ gũtũthomera ithomo rĩa kerĩ wega. Mweke ũyũ invite our secretary atũthomere notices. Mwathani akumio murega rucini rwa umuthi, ona ndi mwega na ndirakenera uhonokio wa Mwathani na ona kundehe nyumba yake ni undu wa gukenerera. Njoe kamweke gaka on behalf ya PCC ndimunyite ugeni na twi hamwe no tunyite mundu ugikorwo athomete na ithuĩ ari mugeni, ugikorwo wi hau na nĩ ũthomire St Mark's Mũkũi wi mugeni, kamweke gaka nĩ gaku, tũkũnyite ũgeni ũrũgame wĩtĩkĩre gũtũgeithia. Kũronania gũtirĩ mũgeni, tũrĩ othe nĩ tũigue twĩ kũrĩa. O eho, reke aheo kameme tondũ akĩrĩ ũmwe atũgeithie, nũ ũkũmũhe? Mwathani arogocwo kanitha wa St Mark's Mũkũi. Amen. Niĩ wa mbere nĩ kũmũgeithia ngũmũgeithia, njĩtagwo Ndĩrui wa Kĩnyanjui, na ndĩ mũgeni umĩte mwena ũrĩa wa Kĩnangobu, ngoka gũcera kwa mbarĩ ya Wagaca kwa mũthuri ũyũ wĩtagwo ithe wa Cikũ na nyina wa Cikũ. Nĩ mbarĩ citũ, na twagĩthondeka nĩ tũgũka, no nginya tũke tũgoce Mwathani na inyuĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Thomaga kanitha wa Presbyterian kũrĩa South Kinangop, na nĩ ndĩragĩkena nĩ kũnyitanĩra na inyuĩ, ndaigua kiugo kĩega na ndakiuga Mwathani amũrathime. Ndirerĩte andũ a Kinangop nĩ ngũgĩũka gũkũ, ũguo ndinaneo ngeithi, ngĩũka inyuĩ nĩ mũgũkĩnengera ngeithi ndĩgĩtwarĩre kanitha wa gwitũ. Ĩĩ, nĩtwakũhe ngeithi. Thank you very much. Ĩĩ. Thank you. Thengiũ mũno, tũmũhũrĩre rũhĩ. Nĩ thengiũ wacoka Kĩnangobu, ũgĩcoke na wega. Kiumia gĩkĩ gĩgũka kĩa mweri 18 nĩ tũgakorwo na matega marĩa tũkarehe ma Christmas. Tũrĩ na andũ marĩ matũũra-inĩ maitũ Na andũ acio no mende gũkorwo magĩkenerera Christmas tũgĩkenerera, no nĩ tondũ wa ũnyihu nĩ tũkamarehe, nĩ tũgoka na matega matiganĩte, na mũno tũgĩũke na irio nyũmũ nĩgetha cikinyĩrie mũthenya wa Christmas. Irio iria tũkiuga, irio iria tũkĩrugaga gwitũ mũciĩ na thigũkũ, tũgĩkĩrehe mũcere, tũrehe mũtu wa ngano ona maguta ma kũruga, nĩgetha cigatuĩka cia kũmakinyĩra mũira Christmas ĩkinyĩte. Na tondũ kwĩ andũ matathomete na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ, mwacemania nao kũu matũra mũkĩmere magoka na matega macio. Mweri 23, akũrũ arĩa maheagĩrwo gĩathĩ mũciĩ nĩ makarehwo kanitha-inĩ, na nĩ tondũ amwe mahota gũkorwo matirĩ na andũ ao mathomete gũkũ, no mũkinyie ndũmĩrĩri ĩyo, na nĩgetha mambĩrĩrie gwĩthagathaga. Mweri 23 magathoma gĩthomo, macoke magĩe na Holy Communion kana gĩathĩ, na thutha ũcio matuĩke a kũrĩanĩra, na nĩ makagĩrwo kũu mĩciĩ-inĩ, matikaigwe mena thĩna. Nĩ gũkakorwo gũthondeketwo ũrĩa makarutwo mĩciĩ-inĩ marehwo kanitha-inĩ. Mũthenya o ũcio nĩ gũgakorwo na gĩbatithio gĩa twana tũnini mweri 23. Gĩbatithio kĩu gĩgakorwo gĩ gĩa thaa 8. Arĩa matonete athuri nĩ marorio mone athuri thutha wa gĩthomo, arĩa marenda gũbatithĩrio ciana mũthenya ũcio wa mweri 23. Na gĩcukũro nĩ gĩgakorwo gĩ kiumia gĩkĩ gĩgũka thaa 8. Nĩ ngũcokera hau nĩgetha hatuĩke ha kũnyitwo wega. Nĩ kũrĩ na gĩbatithio gĩa ciana mweri 23, mweri ũyũ tũrĩ wa Dithemba, na aciari nĩ marona athuri thutha wa gĩthomo ũmũthĩ. Na gĩcukũro kĩa gũcokia ngatho nĩ tondũ wa atumia kuoheka wega gĩgakorwo gĩ kĩa kiumia gĩkĩ gĩgũka mweri 18 thaa 8, all thutha wa gĩthomo gĩa Gĩkũyũ. Ũmũthĩ kanisa madukani arĩa mathomaga kuo, congregation ĩyo ĩna semina ĩgũkũ kanitha-inĩ thutha wa gĩthomo, na nĩ marorio matigatuĩke a kuma, ranji nĩ gũcabwo nĩgetha immediately, nĩgetha marĩkia kũrĩa semina yanjie nĩ ya thaa 8. Mothers Union Fellowship ĩgakorwo ĩ gũkũ kanitha-inĩ thaa 9 mũthenya wa Jumatano. Nao Sunday School nĩ maracokia ngatho, maracokia ngatho nĩ gũkorwo nĩ mwamaheire support yarĩ nene, mũkĩmanyitĩrĩra rĩrĩa maratwarire ciana retreat, mũkĩmahe indo cianyu, na retreat ĩyo ĩgĩtuĩka ya gũkorwo ĩgĩkenia ciana na arimũ magĩkena. Nĩ maracokia ngatho na magacokeria mũno aciari, tondũ aciari nĩ metĩkĩrire kũneana ciana ciao. Amũkĩrani ngatho icio, aciari nĩ cianyu ngatho. Nĩ tũramenyithio mũthenya wa Sunday, nĩ twarĩ na Sunday ĩrĩa twarĩ nayo ya mweri 27, nĩ twacokirie ngatho na tũkĩrwo ngatho iria twacokirie nĩ cia gũthiĩ gũtheria gĩthaka kĩa Mũcatha, na nĩ mwacangire ona nĩ mwarehire ngatho cianyu mũgĩũka na 659,100. Mwĩhũreni rũhĩ nĩ kũruta wĩra mwega. Gĩcunjĩ kĩu ta ũrĩa twerirwo nĩ mũtungatĩri gĩothe kĩrathiĩ kwambĩrĩria wĩra Mũcatha, na ũgĩkorwo wĩ hau na nĩ ndwahotire gũcokia ngatho mũthenya wa gũcokia ngatho, no o kiumia o kiumia ũgĩcokie ngatho ciaku. Senior Citizen nĩ magakorwo na gĩthomo kĩrĩa makoragwo nakĩo Aramithi thaa 4 mũthenya wa Aramithi. Harĩ na imenyithia ingĩ, harĩ na kandi tũhetwo ya pre-wedding. Pre-wedding ĩno nĩ ya ũmwe wa yuthi, kairĩtu gagwĩtwo Vincenza wa Njirũ, nĩ ndĩramenya ndarĩ gũkũ. Arĩ na pre-wedding na nĩ atwĩtĩte tũrĩ othe. Ĩ kũrĩa Bishop Kariũki thaa 9, tũtuĩke a kũnyitĩrĩra Wanjirũ na njĩra ĩyo. Nĩ ngũheana kandi ĩno studio nĩgetha mũndũ ũkĩrega, ũkĩremwo nĩ gũthiĩ, ti kũrega, mũndũ ũkĩremwo nĩ gũthiĩ, tũkĩheo namba tũmũnyitĩrĩre, nĩ tũkũheo namba nĩgetha tũmũnyitĩrĩre na njĩra ĩyo. Harĩ na imenyithia cia ikuũ. Family ya Evans Mwaura Kamukie nĩ maratũmenyithia gĩkuũ kĩa ndagĩtarĩ Humphrey Hinga Mwaura kĩrĩa kĩonekire mweri 6 mweri wa Dithemba. Nĩ maratũria tũnyitanĩre nao gĩthomo kĩa macakaya ũmũthĩ thaa 9 kwao mũciĩ kũrĩa Mwiri-inĩ. Mathiko nĩ mweri 13 nĩ mũthenya wa Jumaine, na magakorwo kwao mũciĩ Karura Mwiri-inĩ kwambĩrĩria thaa 5 cia rũcinĩ. Harĩ na kĩmenyithia kĩngĩ gĩa gĩkuũ. Family ya mũtigairĩ Henry Kĩgũtha nĩ maratũmenyithia gĩkuũ kĩa Mary Mũmbi Kĩgũtha kana wa Karicũ. Mũmbi Kĩgũtha kana wa Karicũ. Mathiko magakorwo gwake mũciĩ mũthenya wa Jumaine mweri 13. Macakaya nĩ marekwo kwao mũciĩ na ũmũthĩ nĩ maroria tũnyitanĩre nao kwao mũciĩ macakaya thaa 9. Harĩ na ngatho cicoketio nĩ andũ maigana ũna, na kaingĩ tugaga ngatho andũ bata ũrĩa marathiĩte nĩ maracokeirio ngatho, mũkĩamũkĩre ngatho nĩ maũndũ marĩa mothe mega mwĩkĩte kiumia kĩu kĩhetũkĩte. Harĩ na kĩmenyithia kĩngĩ gĩa gĩkuũ. Family ya Peter Ng'ethe wa Ngari nĩ maratũhoya ũmũthĩ tũnyitanĩre nao gĩthomo kĩa macakaya kwa mũtigairĩ Peter Ng'ethe Ngari ũrĩa wahurũkire Juma ya mweri 2. Tũkerwo kĩmenyithia gĩkĩ twaheo nĩ Rubeni Karongo. Imenyithia cikũhanaga ta ũguo, mũthiĩ na mbere na kũrathimwo tũgĩthiĩ na mbere na gĩthomo kĩa rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Tũhũrĩre secretary witũ rũhĩ. Mweke ũyũ nĩ ngũhe andũ a kanitha madukani moke magoce Ngai na rwĩmbo. Kanisa madukani, karibuni, msifu Bwana. Eni wenda kumuhe waku, wenda kumuhe waku, muhe waku we. Tiga itherũ, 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 tũthiĩ igũrũ we. Ĩ Saitani ndarĩ mũthuri, Saitani ndarĩ mũthuri, Saitani ndarĩ mũthuri, ndarĩ mũthuri we. Eni wenda kumuhe waku, wenda kumuhe waku, wenda kumuhe waku, muhe waku we. Tiga itherũ, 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 tũthiĩ igũrũ we. Ĩ Saitani ndarĩ atumia, Saitani ndarĩ atumia, Saitani ndarĩ atumia, ndarĩ atumia we. Ĩ wenda kumuhe waku, wenda kumuhe waku, wenda kumuhe waku, muhe waku we. Tiga itherũ, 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 tũthiĩ igũrũ we. Ũhoro wa muoyo ndithanganagia tondũ mũnjĩtĩri muoyo ndaigire kũna rĩa mwĩho kete ndagaconorithio ndaigire kũna rĩa mwĩho kete ndagaconorithio ngakena tia ihinda muona Jesũ na ndaigua coro wa huhwo na ndamenya kũna ti ũtha maki witũ nĩ wakinya na nda maki witũ nĩ wakinya ti-itherũ nĩ ndĩrirĩirie muoyo ona harĩa itarĩ hinya no mwathani Jesũ ngwete gwaka Saitani ndehota no mwathani Jesũ ngwete gwaka Saitani nde ngakena tia ihinda muona Jesũ na ndaigua coro wa huhwo na ndamenya kũna ti Shaitani ndakanyona rĩngĩ na ndamenya kũna atĩ Shaitani ndakanyona rĩngĩ ngakena atĩ ihinda muona Jesũ Gũcora wahuhwo na ndamenya kũna atĩ ũthamaki witũ nĩ wakinya Maki witũ nĩ wakinya maitho makwa nĩ makeonera ũthiũ wa mwathani Jesũ Ngeithia Jesũ muoyo wakwa na guoko gwakwa nĩ gũka Ngeithia Jesũ ngakena atĩ ihinda muona Jesũ Cora wahuhwo na ndamenya kũna atĩ ũthamaki kinya na ndamenya kũna atĩ ũthamaki ngakuhĩrĩria mũtĩ wa muoyo njiyũirwo nĩ thayũ mũingĩ matunda ma muoyo marĩa niĩ ndĩriragĩria na ndĩe marĩa niĩ ndĩ ngakena atĩ ihinda muona Jesũ na ndamenya kũna atĩ ũthamaki witũ nĩ wakinya na ndamenya kũna atĩ ũthamaki wakinya thĩinĩ wa itũũra hena gĩtuamba na hena rũĩ rwa muoyo rũhana tarĩ gĩcicio arĩ ngakena atĩ ihinda muona Jesũ na ndathamaki witũ nĩ wakinya na ndamenya kũna atĩ ũthamaki ithuothe twĩhithe ihiga ihiga ithuothe twĩhithe ihiga ihiga Jesũ witũ nĩwe ihiga rĩakwa ihiga ihiga Jesũ witũ nĩwe ihiga ihiga nake mwĩhithe ihiga ihiga athuri mwĩhithe ngura ihiga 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 Jesũ witũ nĩwe na ihiga ihiga Jesũ witũ nĩwe na ihiga ihiga airĩtu mwĩhithe ihiga ihiga atumia twĩhithe ihiga ihiga Jesũ witũ nĩwe na ihiga ihiga Jesũ witũ nĩwe ihiga ihiga Jesũ witũ nĩwe na ihiga ihiga Jesũ witũ nĩwe na ihiga ihiga Haleluya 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 Hey, hũrĩrai andũ a kanitha madukani rũhĩ rwega. Nĩ mũgũthiĩ kũraihu kanitha madukani anake acio nĩ a goro mahũrĩrai rũhĩ rũngĩ. Anake acio nĩ a goro na athuri acio nĩ a goro na nĩ megũthiĩ kũnene nĩ tondũ wa Ngai. Twathomerwo ithomo rĩa kerĩ twerwo atĩ Elizabeth akinya kũgĩa mwana aciara mwana rĩ atĩ makiuga makĩũria kwendetwo atĩa gũkĩrana akĩmera aretwo Johana. Hĩ makiuga gũkũ rĩ gũtirĩ gwetwo mũndũ ta ũcio nĩ ũrahĩtia nengera baba wa mwana atwĩre akĩandĩka akĩandĩka Johana. Naguo gũkũ gwitũ Karura ka Nyũngũ rĩ kanitha madukani rĩ nĩ yũkĩte Ngai akandĩka rũgano rwerũ rwao. Hũrĩrai Ngai rũhĩ. Haleluya. Ĩni tondũ ũthamaki ũyũ twĩrĩtwo tũthi twĩte nginya acio me kũu tũmere moke, ũthamaki nĩ witũ nao. Koguo kanitha mandukani ihinda rĩngĩ nĩo twĩcemanagia nao harĩa, magakũgeithia agakwĩra nĩ ũrandirikana, agakwĩra nĩ niĩ ũrĩa wa kanitha mandukani, Ngai anjĩkĩire 1 2 3. Haleluya. Rĩu tũgĩthiĩ nĩgetha tũtarethi kũigua kiugo kĩa Ngai, nĩ ngũria arĩa mena gĩcunjĩ gĩa 10 marehe nĩgetha tũthagathage ngoro citũ twerekeire kũigua kiugo kĩa Ngai. Kwaya tũhei rwĩmbo andũ makĩrehe tithe. Tukinyitanire mahoya. Ithe witũ mwene hinya wothe, nĩ tuoka mbere yaku. Ithe witũ tukinyitanĩra na endwa yaku, ciana ciaku. Ithuĩ twĩ ciana ciaku Mwathani, na nĩ ũkenagio nĩ ugaga gwathĩka nĩ kwega gũkĩra igongona. Ndungata ici ciaku mathĩkĩra kiugo gĩaku kĩrĩa kiugĩte. Hĩndĩ ĩrĩa watũrathima na kĩrĩa gĩothe watũrathima, gĩcunjĩ gĩa 10 nĩ gĩaku Mwathani. Aya metĩkĩra gwĩka ũguo Ithe witũ, na tondũ nĩ ũtũire ciĩranĩro nyingĩ atĩ arĩa meka ũguo nĩ ũkũmahingũrĩra ndica cia igũrũ, irathimo ciurage ta mbura Mwathani, na ũkũme cianangi iria ciũkaga kwananga indo iria ũtũhete. Ithe witũ, kiugo gĩkĩ kĩrokinyĩra kwĩ ndungata ici ciaku Mwathani, nakĩo gĩcunjĩ kĩrĩa matigia kĩa 90 kĩroruta wĩra ũrĩa ũkũgocithia rĩtwa rĩaku Ngai thĩinĩ wao, makĩhingia mabataro mao Mwathani mwega. Ũtũrĩte ta rehei mũngerie nĩgetha muone ũrĩa ngwĩka. Ithe witũ magĩkũgeria rĩ, mĩrango ĩrĩa mangĩenda ĩhingũrwo mahingũrĩre. Arĩa mekũririkana makĩruta gĩcunjĩ gĩkĩ ũhoro wa athuri ao kana atumia ao kana ciana ciao Mwathani, Ithe witũ roigua ihoya rĩao. Na Ngai Ithe witũ, nĩ tondũ wa gwĩka gĩko gĩkĩ Mwathani, hingũra mĩrango yothe Ngai, makũmĩre kĩrĩa gĩothe kĩngĩananga indo ciao, mĩrimũ kana mathĩna mangĩ matiganĩte na marĩtwa matiganĩte. Ngai Ithe witũ, igua ihoya rĩa ndungata ici, na Ithe witũ marathime o kũmarathima. Tũhoe ũguo nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Mũrathimwo nĩ Ngai na muonekanĩre. Tũthiĩte wega. Jehova nĩwe mũrĩithi witũ, no atũtongoretie. Rĩu mweke ũyũ mũharĩrie mũhothi, tũrũgame na igũrũ tũine rwĩmbo 191 iria njerũ na iria ngũrũ nĩ 150, tũgĩthagathaga ngoro citũ kũigua kiugo kĩrĩa Ngai atũharĩrĩirie mũthenya wa ũmũthĩ. Tũrahotha na at the same time tũthi tũkĩharagĩria ngoro citũ kũigua kiugo kĩa Ngai. Rwĩmbo 191, 191, iria njerũ na iria ngũrũ 150, 150. Tũrũgame na igũrũ tũtongorio nĩ kwaya. Mũhonokia arogocwo nĩ ithuĩ andũ ake, kaĩ tũngĩmenya thirĩ witũ na Jesũ, nĩ tũmũhe mĩĩrĩ itũ ona indo ciothe citũ, tondũ nĩ mũnene witũ ningĩ Mũkũũri. Rĩtwa rĩa Jesũ nĩ rĩega, ĩ nĩrĩo rĩtũkenagia, nĩwe ũtũhotithagia tũikare wega. Mathangania ma shaitani na njiriri gũtirĩ ingĩhota gũtũthũkia, tũmwĩhokete, tũmwĩhoke nginya tene, ithuothe andũ ake, tondũ nĩ mũtũgitĩri ningĩ mũtwendi. Hinya wothe wa shaitani ona wara wake wothe ndũngĩhangithania Jesũ na arĩa endete. Mwathani no ũtũteithie tũkwĩhokage we wiki nginya tũgathiĩ nawe gwaku igũrũ, tondũ nĩkuo twendaga gũkinya na nĩkuo tũgathakario na tũkona ta Jesũ Mũkũũri witũ. Tũmwĩ mashaitani na njiriri gũtirĩ ingĩhota gũtũthũkia, tũmwĩhokete, tũmwĩhoke. Twehererie mathangania na njiriri ciothe iria ingĩgiragia tũkwĩhokage rĩrĩa twĩ muoyo-inĩ Mwathani. Twĩhokage mawĩko maku na kiugo gĩaku o we wiki Mwathani. Twahoya ũguo nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Tũgĩikare thĩ ndĩkĩmũgeithie na ngeithi cia wendo wa Mwathani mũrĩega. Mwathani Jesu aheo goci nĩ tondũ arĩa makĩriganĩirwo nĩ rĩtwa nĩ Stanley Kĩng'oi na Jesu Kristo nĩ Mwathani na mũhonokia wa muoyo wakwa. Ndĩna ũira wake nginya hĩndĩ ĩno, ti kwagĩrĩra no nĩ tha ciake nyingĩ. Thĩinĩ wa ciugo iria twathomerwo ithomo rĩa kerĩ, onakorwo no hutie ithomo rĩmwe rĩa kĩu rĩa mbere rĩa Isaia 35 nĩguo tũkwaria ũhoro wayo. Hau ha mũndũ ũgwĩtwo hĩndĩ ĩyo Johana, hĩndĩ ĩrĩa yake ya kanana yakinyire ta ũrĩa mũtugo wa Isiraeli, nĩguo mwana aruithagio na akaheo rĩtwa. Na rũgano rũu rũkũheana nĩgetha tũrũnyite wega kuma mũhari wa ithomo rĩu rĩa Luka 1 kuma mũhari wa 5 nginya 25 nginya haha tũgũthomaga, tondũ kwanjia haha twathoma 57 nginya 66 nĩ harĩa Ngai kũhingia kĩĩranĩro, na nĩyo muoroto wa kiugo gĩakwa kana thimu. Ngai nĩ akinyanagĩria ciĩranĩro iria eranĩire. Rĩu ũguo nĩguo, tondũ harĩa tũkĩanjia gũthoma ũguo ndauga mũhari wa 5 nĩ mũthuri wetagwo Zakaria na akĩrĩ na mũtumia wetagwo Elizabethi. Zakaria rĩ arĩ mũthĩnjĩri Ngai, na mũthĩnjĩri Ngai tũkĩrĩa tũgeragia gũthoma mũno, arĩ mũthĩnjĩri Ngai hĩndĩ ya mũthamaki ũrĩa wetagwo Herode, na kĩngeno the Herode the Great. Kuma hĩndĩ ĩyo nĩguo mũthamaki wathamakaga, kuma mwaka wa 37 nginya mwaka wa 4 ũrĩa ataragwo acokete na thutha hĩndĩ mbere ya Jesu gũciarwo. Na mũthuri ũyũ nĩ ma e mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa igongona rĩarutagwo magĩthiĩ gũcina ũbumba. Nĩ to nginyagia mũndũ angĩathire gũcina ũbumba, no ũrĩa kwarĩ rĩ, nĩ hĩndĩ mũndũ akinyagĩrwo, nĩ ta gũthwo gwothagwo mũndũ oya rĩtwa rĩake gũgagĩtuĩka nĩwe ũgũthiĩ gũgĩcina ũbumba harĩa hakĩrĩ holy of holies, kana harĩa hatheru ha hatheru. Rĩu mũthenya ũcio ũmwe ũgĩgĩkinya, Zakaria agĩgĩthiĩ gũgĩcina ũbumba. Na hau ndagua ndĩranjia kwaria ũhoro wa ũhoro ũcio mwari wa 5. Na rĩrĩa cinaga ũbumba, nĩguo aya angĩ mena gũkũ nja, nĩguo mũraika Gabriel kana Jibiraeli ta ũrĩa Gĩkũyũ gĩkũmwĩta. Jibiraeli nĩ mũraika mũnene mũno gũkĩra araika arĩa angĩ. Agĩtũmwo nĩ Ngai akore mũndũ ũgwĩtwo Zakaria. Ũndũ ũrĩa ũkĩrĩ mũnene mũndũ akiumĩrwo nĩ mũraika tondũ nĩ amenyire nĩ amakire. Na agĩkĩrwo tiga kũmaka tondũ ndakũrehera ũhoro mwega, tũnyite haha. Ihoya rĩaku nĩ rĩiguĩtwo nĩ Ngai. Gũtirĩ ũndũ wa bata mũno kũmenya ihoya rĩrĩa mũndũ ahoyaga rĩiguĩtwo nĩ Ngai nginya mũtũrĩre ũyũ tũkĩrĩ. No thĩna ũrĩa, tondũ thĩna ũrĩa mũndũ a Zakaria arĩ naguo nĩ gũkorwo arathimĩtwo na mũtumia, na mũtumia o erĩ nĩ marerwo marĩ a rũruka rwa athĩnjĩri Ngai rwa Haruni, matiarathimĩtwo na mwana. Nĩ kwoguo ruo rũrĩa rwarĩ rũnene marĩ naruo nĩ kwaga mwana. Ona ũmũthĩ ũyũ tũkĩrĩ nginya gũkũ tũkĩrĩ, rĩrĩa mũthuri akĩhikanĩtie na mũtumia agakĩhika, na nĩ marerwo Zakaria na Elizabeth marĩ andũ maiguĩte Ngai, andũ arũngĩrĩru matarĩ na kaũcuke ũhoro-inĩ wa kũrũmĩrĩra maandĩko ma Ngai na maathani ma Ngai, matiarĩ kaũcuke. Na nĩkĩo ngugaga nginya ũmũthĩ ũyũ, rĩrĩa mũndũ arathimwo na mũtumia Agagĩikara mwaka na ũgakiuna ũngĩ. Rĩu andũ nĩ manjagia kũruta wĩra ũtarĩ wao. Rĩrĩa kũrĩa mũtumia ũcio ahika, gũgakĩanjia kũũrio nũ wĩna gathĩna, tondũ andũ nĩ mahiũhaga mũno kũmenya ciene rĩu mũno mũno mũno. Ona angĩ makanjia gũtara mĩrĩngĩti ĩrĩa ĩgĩkĩte atĩ na ikondoro ndiũĩ nĩ wamerio nĩ cigana. Rĩu magakĩanjia gũtara kũruta wĩra ũtarĩ wao, na ona angĩ makaruta wĩra ũngĩ mũingĩ ũkoragwo wĩho. Rĩngĩ andũ mangĩona ciana cia mũndũ, mone mwana wa mũndũ ũrĩa mũkũrũ, nĩ mekwanjia kuga haiya, ũrĩa nĩwe wake ũrĩa mũkũrũ. Ta ririkai rĩu rĩ, ona amwe nĩ moragia mũndũ rĩmwe, gaka nĩ gacũcũ gaku na nĩ mwana waku, kũruta wĩra ũrĩa ũtarĩ waku, na Ngai nĩwe ũrathimanaga hĩndĩ ĩrĩa yakinya. Tondũ mũndũ ũgwĩtwo Zakaria, mũraika amumĩrĩra ũguo, one harĩa hatheru hatheru, mũraika amũkora, amũririe ũndũ ũyũ ũngĩkĩhotekeka atĩa? Niĩ ndĩna mĩaka mĩingĩ, ona mũtumia wakwa ũhoro wa ũtumia rĩ, nĩ ta atiganĩte naguo. Mũraika Jibiraeli arora Zakaria, ona e mũthĩnjĩri Ngai, akĩona ũyũ nĩ agĩa nganja, tondũ mũndũ ũgwĩtwo Zakaria rĩ, e mũthĩnjĩri Ngai rĩ, oririe kiugo kĩritũ mũno, ũhoro ũcio ũngĩkĩhotekeka atĩa na mĩaka yakwa na mũtumia wakwa mĩaka yake. Mũraika wa Ngai akĩona ũyũ nĩ ekĩra nganja thĩinĩ wake. Nĩ na Zakaria nĩ ta kũũria oragia, kĩmenyithia kĩngĩhota kũmenyithia wega ũhoro ũcio nĩ ũrĩkũ? No nganja nĩ cionekire thĩinĩ wake, tondũ ona rĩrĩa twĩ mũtũrĩre-inĩ ũyũ twanaigua andũ, especially ta hĩndĩ ĩrĩa rĩu andũ rĩu maragĩtũma kũgeria andũ nĩ maratũma namba gwĩka meme atangathi. Rĩu mbeca ciacokire gwĩ tũmeme na TV, tondũ rĩngĩ nĩ werwo tũme igana, ũmwe agakĩrĩa magana matatũ kũringana na ũrĩa makĩingĩria mbeca. No kaigua rĩngĩ mũndũ arĩa mbeca icio, ndiretĩkia nĩ niĩ ndarĩa, koko gũikagio ũtetĩkĩtie. Rĩu andũ mekĩraga nganja, ona rĩrĩa twahoya Ngai atũrathima, ndiretĩkia nĩ niĩ, indo ici nĩ ciakwa. Ti wega gwĩkĩraga nganja rĩrĩa twĩ rũgendo-inĩ, na rĩrĩa twetĩkia Ngai, andũ arĩa metĩkĩtie Ngai matikagĩaga na nganja. Zakaria agĩkĩra nganja, na kĩmenyithia kĩrĩa oragia nĩgetha amenye kana nĩguo gũgatuĩka rĩ, mũraika wa Ngai akĩmwĩra, akĩmenya we kuma mũthenya wa ũmũthĩ ndũgũcoka kwaria ũrĩa ũraragia, rĩu ũgũcoka kũheana ciugo na sign language, ũrĩaragia na moko nginya mũthenya ũrĩa ũhoro ũyũ ũgekĩka, tondũ nĩ niĩ mũraika ũrĩa ũrũgamaga mbere ya Ngai, na nĩ Ngai ũndũmĩte njũke ngwĩre ũguo. Na rĩngĩ andũ a Ngai, ona rĩrĩa tũkĩte nyũmba ya Ngai, ndũmĩrĩri ya Ngai ĩgoka ĩgoka yerekeire mũndũ, no mũndũ ũcio agekĩra nganja. Ta rĩu twarĩkia gĩthomo gĩa gĩthũngũ, he mũthuri woka wa njĩra, na kaĩ ũmũthĩ nĩ ũkũnjerekeire ĩ, ũmũthĩ kiugo nĩ kĩu he handũ wa gweta kĩendema wega, na niĩ ndikĩũĩ na ũhoro, niĩ no maandĩko ma Ngai meka atĩa. Mwana ũyũ gwĩ Zakaria akĩrwo nĩ akagĩa mwana, na mwana ũyũ ndarĩ oro ũguo, na nĩ tondũ wa mathaa kamũhari ka mũico ka 66 nĩ gekugaga atĩrĩrĩ, andũ makiũrania kaĩ mwana ũyũ gakorwo ahana atĩa, tondũ nĩ kũroneka guoko kwa Ngai gũgũtũra thĩinĩ wake. Na nĩkĩo ndacoka hau ndauga haha harĩa ndacoka gĩ gũkũ gwitũ, ũrĩa andũ mataragĩra andũ mwaka, rĩu ena mĩaka 3 rĩu ũguo, rĩu ngagĩtwo cũcũ rĩ, ĩ rĩu chesa kama wewe, rĩu rĩ maũndũ maya mathiĩ ũguo magagĩkorwo makĩrĩ maritũ. Mwana ũyũ ũrĩa eranĩirwo nĩ mũraika nĩ erĩtwo atĩrĩrĩ, ona ndakanyua ndibei kana kĩndũ kĩrũ kĩgagatu kana kĩndũ kĩrũrũ gĩikare thĩinĩ wake. Na nĩkĩo ngwĩra andũ arĩa twĩ nyũmba-inĩ ya Ngai, tondũ he rĩmwe maũndũ makinyaga twĩna kũu nja rĩrĩa tũtarĩ nyũmba ya Ngai, maũndũ makanyitana, na rĩrĩa tũgũgĩũka nĩ ya mwana nĩ ya mwana nĩ nyuo, gũkagĩa mũhonokio kuga ĩno ndikundaga. Ti ũhoro wa mũndũ ũcio ũrauga niĩ ndinyuaga ĩno, na rĩngĩ agokĩrĩrwo nĩ arĩa angĩ, nginya ta ĩno mũirĩtu agĩũka kũgũrwo ũkarega kũnyua, tondũ rĩrĩ No gũkorwo thĩinĩ wake thamiri nĩ ĩramwĩra hana ta Johana ũrĩa werirwo nginya ndakananyue njohi kana kĩndũ kĩrũrũ kana kĩndũ kĩgagatu. Ũguo nĩguo erĩtwo nĩ Ngai. Na rĩrĩa mũndũ atongorio nĩ roho wa Ngai, ndekaga maũndũ marĩa andũ arĩa angĩ mareka. Na rĩrĩa tũgoka kũhunjia mũthenya wa ũmũthĩ, rĩrĩa tũkwĩrwo tũtigane na ũrevi, mũndũ agakĩona tarĩ ũru arerwo, mũhoro wa kiugo kĩa Ngai gĩgakweherera, tondũ nĩ kiugo kĩa Ngai kĩrakanania. Tondũ rĩrĩa tũgũkĩnyua ya mwana nĩ ya mwana-rĩ, no rĩngĩ tũragĩũka mũndũ agagĩtuĩka nĩ atuĩka ũkombo wa kũnyua. Rĩu wagĩkunda kau, rũcinĩ rũrũ rũngĩ nĩ ona ti mũndũ wendaga, nĩ harĩa araingĩririe haretia, nĩho hetagia. Na hanjia gwĩtia, mũndũ agagĩtuĩka mũmenyero. Rĩu akĩigua ndirĩ biũ nginya ikanyua. No yambĩrĩirie nĩ ya mwana, nĩ ya mwana. Rĩu hĩndĩ ĩno na ũhoro ũcio ũgakĩkorwo mũru mũno. Johana nĩ akanĩtio. Na nĩkĩo rĩmwe na ndungata cia Ngai nĩ ikũmenwo. Na andũ arĩa megũthiĩ na ũhoro-inĩ wa Ngai nĩ mekũmenwo marũmĩrĩire maandĩko ma Ngai. Tondũ nĩ maramenya ndahutia gaka nĩ gegũtũma nyume wega-inĩ wa Ngai. Johana, mũndũ ũgwĩtwo Zakaria agĩkĩrwo mwana ũyũ akaheo agakorwo ahana ũguo. Na Zakaria agĩtuĩka kuma mũndũ wa kwaria na moko nĩ tondũ wa gwĩkĩra nganja cia Ngai. Na no ngũnyitithania na kiugo kĩngĩ thĩinĩ wa maandĩko macio tũrathoma 38 rĩ, kana o hĩndĩ ĩyo Johana erwo ũrĩa gũciarwo rĩ, o mũraika ũyũ Jibiraeli agĩtũmwo nĩ Ngai akĩrwo athiĩ he mũirĩtu ũtarĩ igweta itũũra-inĩ rĩao, Mariamu. O rĩrĩ arorio nĩ kamwe nĩ mwanake ũgwĩtwo Jusufu, ta thiĩ wĩ mũraika ũcio akĩrwo ũthiĩ wĩre mũirĩtu ũcio nĩ akagĩa mwana. Na Mariamu agĩkĩũria atĩrĩrĩ, niĩ na niĩ rĩ, o ndikĩrĩ ndikĩhikĩte, niĩ rĩ, ũhoro ũgagĩthiĩ atĩa? Mũraika akĩona mũirĩtu ũyũ ndarĩ na nganja thĩinĩ wake, akĩrwo nĩ Roho Mũtheru nĩwe ũkaruta wĩra ũcio, na mwana ũcio nĩwe ũgatuĩka mũhonokia. Na rĩrĩa erirwo ũguo rĩ, mwari wa 38 ũrauga atĩrĩrĩ, mũndũ ũgwĩtwo Mariamu augire atĩrĩrĩ, niĩ rĩ, ndĩrĩ o ndungata ya Ngai, kũrekwo ndĩrekwo o ta ũguo wauga. Ta rora, mũirĩtu wĩna kũu thĩ, wĩna kũrĩa nja, no ũyũ nĩ mũthĩnjĩri Ngai. Mũirĩtu arauga ndĩ ngombo ya Ngai, o ũrĩa kiugo kĩa Ngai kĩauga rĩ, ndĩrekwo oro ũguo. No mũthĩnjĩri wa Ngai nĩ agĩa nganja, amba kũhingwo kwaria nginya rĩrĩa ũhoro ũgekĩka. Na nĩguo twagĩrĩirwo nĩ kwamũkagĩra kiugo kĩa Ngai rĩrĩa gĩoka thĩinĩ witũ, na rĩrĩa twakĩigua tũkauga kiugo kĩu rĩ, nĩ niĩ nderwo. Tondũ Zakaria erirwo atĩrĩrĩ, mahoya marĩa ũtũũraga ũhoete nĩ maiguĩtwo nĩ Ngai. Na noguo mũthenya wa ũmũthĩ rĩrĩa tũkĩte nyũmba-inĩ ya Ngai ta mũthenya wa ũmũthĩ, tũkĩigua kiugo kĩa Ngai ta kĩu tũkũigua atĩrĩrĩ, atĩ angĩkorwo Zakaria mahoya nĩ makinyanagĩra rĩ, ĩ niĩ na niĩ rĩ, makwa mekwaga gũkinyanĩra atĩa? Andũ a Ngai rĩrĩa twĩ mũtũrĩre-inĩ ũyũ, nĩ maita maingĩ mũno Ngai atũcokeirie mahoya na njĩra ĩmwe kana iria ingĩ. No rĩngĩ gakorwo nĩ kaũndũ kamwe tũtarĩ twacokerio mahoya marĩa tũhoyaga Ngai, he kaũndũ gatarĩ gakinyanĩra nĩ thĩinĩ witũ, nĩ tũkaigua he ũndũ ũtarĩ wakinyanĩra. No tũngĩtara marĩa Ngai atũkinyĩrĩire na agatũcokeria mahoya nĩ maingĩ mũno. Ũndũ wa mbere, toguo twĩ muoyo mũthenya wa ũmũthĩ, ũcio nĩ ũndũ wa mbere Ngai gũtũkinyĩria ihoya. Ona akorwo mũndũ nĩ acokagia mũno, akona ta atarathimĩtwo ta ng'ania kana ta arĩa angĩ, o toguo Zakaria na mũtumia wake nĩ meyũragia, andũ arĩa angĩ othe maheirwo ciana, no ithuĩ watwagĩire Mwathani, nginya Ngai akĩigua ihoya rĩake. Noguo nake Ngai ekũigua mahoya maitũ marĩa matakinyanĩire nĩ tondũ wa maũndũ marĩa twĩkaga o mũthenya ma mĩtũrĩre itũ. Nĩ ma nĩ tũgũkĩenda ihũthĩro indo iria ingĩ ihũthagĩrwo. Nĩ ndirikania andũ a gĩthũngũ makĩinũka, na inyuĩ ngũmũririkania tene, rũciũ nĩ mũthenya wa thigũkũ, ĩni ĩrĩ ya Jamhuri, nĩ tondũ tũgakĩririkanaga, nĩwe tũririkanagia hĩndĩ ĩrĩa twagĩire na maũndũ maitũ ma gwĩtwarithia bũrũri. Kuma kwĩ Nyakerũ arĩa matũthĩnĩtie mũno, na niĩ tondũ ndirikanaga ma, tondũ gĩthaka kĩrĩa kĩarĩ kĩa mũndũ wetagwo taniĩ, ma nĩ mathire nakĩo na tũtirĩ twacoka kwĩcokanĩrĩria wega. Ni na gĩtiarĩ kĩu kĩarĩ kĩnene mũno. Rĩu niĩ ingĩigua ndamona rĩmwe nĩ njiguaga ngoro yainama, no ngakĩra Mwathani, aya no aku na niĩ ndĩrĩ o waku. Gũgagĩkinyanĩra. Na nĩ mathĩnirie maithe maitũ mũno, makĩmahũra amwe haro njũru ona kũmatunya indo. Na rĩu nginya ũmũthĩ ũyũ andũ a Mau Mau matũraga mageragia, rĩu rũciũ nĩ thigũkũ, nĩ tũgakĩmenya kĩrĩa mũndũ ingĩ kwahota gũkorwo nĩ thigũkũ, tondũ amwe nĩ ndamaririkania na kũrĩ andũ amwe oru mũno. Rĩu ũgagĩkorwo rĩngĩ mũrũigua mũhunjia nĩ atũririkanie nĩ thigũkũ, tũbangĩire atĩa, onakorwo rĩu kũrakĩbangwo ya mweri 25. Rĩu na rũciũ gwĩ thigũkũ, rĩngĩ ũgakĩigua kũu nĩ gwakĩnunga, kũu kũngĩ nĩ kwanunga, ũkona tarĩ o we. Ũgakĩũria rĩu no ithuĩ tũgũgĩtũra na thũkũma, na rĩu ũhoro ũcio ũgagĩkorwo ũkĩrĩ mũciĩ mũno. Ĩhĩ, ihinda no rĩrĩkinya nawe ũgakĩrĩaga tarĩ angĩ, nĩgetha o ta ũrĩa Beni Gĩthenya nĩaugaga, nyũmba njega nyonaga cigĩikarwo, ona niĩ no nyende ũhe tayo. Irio njega nyonaga cikĩrĩo rĩ, ona niĩ no nyende ũhe tacio. Rĩu rĩarĩ ihoya rĩa Beni Gĩthae. Ona mũndũ kĩrĩa gĩgũthĩnagia na nĩ wĩraga Ngai, gũtirĩ hĩndĩ ihoya rĩkorĩra. Mũrũ wa ithe witũ Peter Mũinami, rwĩmbo rũrĩa arutĩte either mwaka wa ngiri igĩrĩ na ngiri igĩrĩ na ithatũ, tondũ nĩguo rwabumĩte, rũrĩa raugaga kwa Ngai gũtirĩ dustbin ya mahoya. Nĩma gũtirĩ dustbin ya mahoya. Bata nĩ kũhoya na mũndũ akorwo e mũrũngĩrĩru na mũndũ ũtarĩ kaũcuke. Ngai no nginya akinyanĩrie mahoya marĩa ũrahoya thĩinĩ wa maũndũ marĩa ũkĩrĩ namo. Tondũ rĩngĩ ona rĩrĩa tũkĩrĩ kuo, rĩngĩ mahoya marĩa tũkĩrĩ namo nĩma mũthuri nĩ akĩgeririe nĩgetha ndagagĩtigwo rika rĩake rĩgĩkĩgĩa mũciĩ. No rĩrĩ, rĩmwe gwagĩkorwo mũthuri akerira na manama Mwathani nĩ wakĩheire mũtumia ĩ, no kaĩ wakĩheire mũtumia ũhana atĩa? Tondũ nginya itũra nĩ rĩũĩ mũthuri ũcio ndahihagia tiga nĩ kwĩyũmĩrĩria na thoni iria cia igoti, iria ikoragwo igoti, mũtumia ũcio angĩrĩaumĩrĩria, ona atumia arĩa angĩ makauga na ma mũthuri ũcio nĩ mũmĩrĩria. Ona mwena ũyũ ũngĩ otaguo, nake mũtumia nĩ ahoire kũhika, na ahika-rĩ, atumia ona athuri arĩa angĩ nĩ maugaga ko ndĩ mũtumia ta ũrĩa mũkirĩrĩria, tondũ maũndũ marĩa onagio nĩ mũndũ ũcio mendanire nĩ mahiũ mũno, mahana ta mangĩ kĩbindi kĩonaga kĩrĩa rĩngĩ ngĩhĩtũkĩra ũguo, nĩ ndĩmwana nyonaga ibindi mũno cia mũndũ wĩtagwo Sultana. He mũthuri wĩho wonirio gwati tondũ nĩ ahara, nginya agĩtũmanĩrwo akoragwo, no Ngai ti mwega, nĩ arahonokirio tondũ oirwo takataka-inĩ, irori cigĩthiĩ gũita takataka, mamũikire mecirĩtie nĩ mũkuũ. Na mũtumia wake rĩu arerwo nĩ mwarĩ wa nyina na mũthuri kũrĩa athiĩte ta arenda kũmba boyfriend huyu wako, nĩguo arerwo nĩ kũrĩa kwa ithe wa JJ Jemedari. Nĩ mũkuona andũ a gĩthemba kĩu. Rĩu mũgakĩona mũno nama nama mũthuri ũcio nĩ ageretie mũno, mũirĩtu wake no okĩrĩ na bata na ithe, no Maria tondũ Maria ndagagĩthira nĩ arakĩmuoire na nĩ arakĩhoria kũmũhonia ironda, onakorwo nĩ marokete tekuonwo akamũcũthĩrĩria kamwanya-inĩ. Nĩ mũgũkĩona ũrĩa mũtũrĩre wĩkuo. Nĩ ma mũthuri ũgatũra ũhoyaga Ngai wakĩheire mũtumia magerio matuĩke magerio, mũtumia akahoya waheire mũthuri ningĩ nĩ magerio marĩa mangĩ, gũtirĩ mwena mwega. No rĩrĩ, Ngai no akinyagĩria mahoya na gũtirĩ ũndũ Ngai ataiguaga. Ona tũkaheo ningĩ tũgakĩrathimwo na ciana. Rĩu ũyũ ararĩra nĩ kwaga ciana, Elizabeth na Zakaria. Ningĩ ciana twĩ mũthuri na tũrĩ athuri na atumia, ciana igatũthĩnia mũno. Rĩu maũndũ maya mothe rĩ, mahoya marĩa tũhoyaga rĩ, Ngai no agakinyanĩria, no kĩakwĩre Ngai mahoya maku nĩ makinyanĩirwo. Na rĩu tũkĩrĩ haha rĩ, ona niĩ kiugo gĩkĩ gĩkĩnjarĩria rĩ, ona niĩ no nguoya ikinya rĩrĩ njĩre Ngai nĩma o ũguo akinyanĩirie Zakaria rĩ, ona niĩ ihoya rĩakwa kinyanĩria rĩrĩa ngũhoyaga nĩgetha maũndũ makinyanĩre. Na andũ maheagwo mahoya na maũndũ na njĩra ĩtiganĩte, na tondũ tũtingĩkĩrathimwo ũndũ ũmwe o mũndũ ihinda rĩake. No rĩrĩa tũkĩrĩ ho nĩ ngwĩraga andũ a gĩthũngũ, rĩrĩa niĩ nderutire gũtwarithia ngari na ngĩgĩa gĩtune, nĩyo driving license, Nĩ mĩaka mĩingĩ na nĩ ndatwarithagia ngari ciene. Ngagĩcoka ngakĩona ĩ nĩ ma, ngaigua niĩ ndiraigua wega ngĩtwarithia ngari ciene, na ũhoro ũcio ngaigua ndũranjũka wega. Nginya hĩndĩ ĩmwe tũkĩaria na kamwana gakwa, ngĩanjia ngĩigua rĩu Ngai nĩ anjarĩria, ngĩkera ũndũ ũyũ, na Ngai nĩ wega mũno. Ngai akĩarĩria mũndũ ũkamenya nĩ Ngai ũrakwarĩria. Ngĩra kamwana gakwa, rĩrĩa Ngai agatũhe mbeca rĩ, tũkamba kũgũra gakari kanini, tondũ nĩ njikarĩte mĩaka mĩingĩ, tondũ nginya hĩndĩ hakinyire nginya ngĩigua ndigũcoka kwerũhithia driving license. Ona mũndũ ũmwe akĩnjĩra rĩmwe ũka akĩnjũraga ngoro, mĩaka ĩno yothe ũtarĩhĩire rĩ, ũkarĩhio yothe. Rĩu andũ amwe kwendũ mendagĩria mũndũ guoya mũno, na gwakinya hĩndĩ ndatuire kwerũhia tiguo nderirwo. Rĩu hĩndĩ ĩrĩa ndakĩgĩ rĩu ndatarire rĩrĩa ndoire marũa ma gũtwarithia ngari, na rĩrĩa Ngai aheire ngari merarĩ mĩaka 30 njera itanaganda. Mĩaka mĩigana? 30. Tarora kũu ũhoro ũcio wothe, nginya ngacoka ngaigua ndigũcoka kwerũhithia marũa. No Ngai akĩmenyaga no ngeka atĩa, no ngatwarithia yakwa. Rĩu rĩ, hihi we kũrĩ mekũiguo na ihenya na mwaka ũmwe, angĩ maiguo na mĩaka 10, matigweterera mĩaka yakwa 30. Kana hihi ndigakĩũrage mũndũ ngoro-ĩ, ũigue no kũihũra rĩaku rĩkaiguo na mĩaka 40 kana 50, rĩu ndagĩkũraga ngoro. Ĩhĩ, ihinda rĩa mũndũ rĩakinya nĩrĩo mũndũ ekaga atĩa, akinyagĩrio ihoya rĩrĩa ũhoyaga, na ũhoro ũcio nũgagĩkinyania, nĩgetha andũ makamenya mahoya matiũraga, na tũgatuĩka andũ a kũhoya. Nĩ ndĩrakenagio nĩ yuthi rĩrĩa ona t-shirt ciao rĩrĩa maraĩta tefila, igatũririkania nĩ wagĩrĩirwo nĩ kũhoya kaingĩ, ma o kũhoya. Na toguo ndamwĩra mũndũ ũgwĩtwo Peter Mũinami. Nĩ njũĩ inyuĩ andũ a gũkũ nĩ mũmũĩ gũkĩra ũrĩa niĩ ndĩmũĩ, tondũ ndigwĩciria nĩ wa kũraihu na itũra rĩrĩ rĩanyu. Peter Mũinami mũthĩ ũyũ nĩ andũ arĩa nĩo meĩtaga petans, mabundithanagia gũtwarithia ngari, ngari ciao nĩ nyingĩ, makabundithania kũruga, hair dressing, thukuru yao nĩ nene mũno. Koguo hĩndĩ ĩno ainaga rwĩmbo rũu rĩ, na nĩ ngũririkana hĩndĩ ĩyo tũthiĩte, tondũ nĩ ndatwarĩte yuthi mwaka wa 2003 harĩa 14 Force ĩ ya diocese yothe. Mwanake ũcio, tondũ hĩndĩ ĩyo ndakĩhikanĩtie, nĩ aya angĩ makĩrũgarũga na ikeno ciao, mwa niĩ nda arĩ rungu rwa mũtĩ na nĩ eyaragĩria ũguo ta ũrĩa hana eyaragĩria. Nĩ ũkuona no kwaria araria ika, nginya ani rĩmwe itoĩ nĩ makahikania nake, ngĩona amũkuhĩrĩria, tondũ mwa mũndũ nĩ ũmwe. Rĩu ngĩkĩona akĩmwarĩria, kumbe ihoya no rĩgeka atĩa, no rĩgakinya, tondũ ndigũgĩciria mwena-inĩ wa ciringi. Rĩu no nginyagia Peter Mũinami akĩrĩ mbere mũno. Meĩtaga Peters, nĩ Peter and Ann. Rĩu ũguo nĩguo ihoya rĩkinyanagĩra. Mwarĩ wa ithe witũ, mũrũ wa ithe witũ, tũtuĩke a kũhoya na gwĩtĩkia Ngai, nĩgetha rĩrĩ tondũ tũtikatuĩke ta mũndũ ũgwĩtwo Zakaria, tondũ endaga kuonererio kĩonereria gĩa kĩrĩa gĩgatũma kĩonereria, na rĩu kĩonereria kĩrĩa gĩatũkĩmenyithia kĩrĩa aheirwo nĩ gũtuĩka mũndũ ũtekwaria, arayaragia na moko. Rekei twĩtĩkie Ngai, tondũ nĩwe ũtũheaga muoyo, nĩwe ũtũmĩte kware riũa, nĩwe ũtũmaga kuure. Rĩu maũndũ-inĩ macio tũgakĩmenya ithuĩ tũrĩ andũ a gwĩtĩkia Ngai. Bata nĩ kũrũmĩrĩra Ngai na kũmwĩtĩkia na ma, tondũ Ngai nĩ aiguaga mahoya. Na mũhari ũcio twathomaga 60, kaĩ mwana ũyũ agagĩkorwo ahana atĩa? Zakaria nĩ erirwo roho wa Ngai ũgatũra igũrũ rĩake, nĩkĩo ekũgirio kũnyua kĩndũ gĩothe kĩrũ na kĩndũ gĩtagĩrĩire, tondũ roho wa Ngai egũkorwo igũrũ rĩake. Na ithuĩ roho twenda roho wa Ngai atũre igũrũ ritũ, tweherie maũndũ marĩa mothe mangĩtũma ũrũrũ wothe, tiga ũrũrũ wa njohi. Toguo ndauga kũrĩ ũrũrũ wa ngoro hingo ciothe, ũrũrũ wa ngoro mũrũrũ mũno, atĩ mũndũ eciragia o ũrĩa ũngĩ ũru hĩndĩ ciothe, onaga mũndũ ũrĩa ũngĩ nowe mũru, ũrĩa ona kaũndũ kanini gagĩkwo. Ta rĩu kĩbindi kĩu ndamwĩra gĩa Sultana, he ũndũ atumia acio magambagia kanua na ndingĩhota ini ũcio ũmwe wa tũnua acio marĩ erĩ, mwarĩ wa nyina na menja, no ũcio ũreregithĩria kũu atĩ nĩ mwarĩ ũrenda kũhikio kũu, ũkoneka tarĩ ũrenda kũhika. Rĩu maũndũ ma tũnua rĩu ũkona hingo ciothe andũ aya mũndũ akĩaria arona ũrĩa ũngĩ, ũkaigua nĩ amũgambia kĩũndũ akĩhĩtũka ũguo na ndamwarĩirie. Rĩu ũrũrũ ũcio rĩ, Ngai nĩ ekwenda wehere thĩinĩ wa ngoro citũ, tũheo ngoro njega, Ta ũrĩa ĩria ndini witũ atũheire ũhoro wa Isaia 51 mũhari wa 10, nyũmbĩra ngoro ĩtarĩ na gĩko, ngoro citũ citherio, ũrũrũ ũcio wehere thĩinĩ witũ, nake Roho Mũtheru akonaga ha gũikara, nĩgetha maũndũ magagĩũka wega, mahoya makinyanĩre marĩa Ngai atwĩrĩte nĩ egũkinyanĩria. Toguo erire Zakaria, ihoya nĩ rĩgũkinyanĩra. Rĩrĩa mũndũ ahoete gũtimakanagia nĩ mĩaka ĩigana. Ĩmwe toguo njugire, andũ itũũra-inĩ magakĩũragia ũrĩa mĩaka ndonaga nĩ thiaga, mĩaka karĩ yaũ, mĩaka gũtirĩ ũndũ yugaga, no, no, no mĩaka rĩrĩa ĩrakinya, ihoya rĩa mũndũ rĩakinya, noguo andũ makanjia kuga na nĩtuonaga ai kumbe harĩ ũndũ gwathiaga. Ngai agakinyanĩria mahoya marĩa mũndũ ahoyaga na mahatarĩ na itherũ. Na andũ a Ngai tũtuĩke a kũhoya. Nĩ ndĩraga andũ thĩinĩ wa itũra ritũ, nĩ tũkuona atĩ tũtinagĩa na ng'aragu ta kũndũ kũmwe, ona nginya ũmũthĩ irio no iraheanwo. Na nĩ waigua secretary atwĩra rũciũ Sunday tũgoka na indo cia kũheanwo, tondũ kũrĩ andũ mena ng'aragu. Rĩrĩa ithuĩ tũkĩrĩ nacio rĩ, tũkeraga Ngai nĩ wega, na tũkahoyagĩra acio angĩ, tũgakĩeheria ũrũrũ wa ngoro, nĩgetha tũkĩgĩe maũndũ marĩa makĩrĩ marĩa magĩrĩire. Mũrũ wa ithe witũ na mwarĩ wa ithe witũ, nĩ ma nĩ wendaga gũkinya harĩa wendaga, na nĩ wĩraga Ngai, na Ngai no agagũkinyia. Thima kĩrĩa rĩmwe ithuĩ tũtakĩrĩ twagĩa nĩ nyama ya kũiganĩra. Ndenda ndaheo gĩkĩ, ngenda kĩu kĩngĩ, ndarathimwo ũguo, ngwenda kũrathimwo ũguo ũngĩ. Nĩ wega no tũkaiganĩra nĩ tondũ wa Mwathani. Kĩrĩa tũhetwo tũkera Mwathani nĩ wega. Na ũndũ ũcio gũtirĩ mũndũ ũtakinyagĩrwo nĩ ihoya. Ihoya rĩrĩa ũhoete Ngai mũthenya wa ũmũthĩ, mĩaka ĩrĩa ũhoete rĩ, angĩkorwo Zakaria nĩ ekũrathimwo na mwana rĩ, mena mũtumia wake rĩ, na to mwana oro ũguo, nĩ mwana Johana ũrĩa waharĩrĩirio, ona akorwo arĩ na mũkũrũ na mĩeri 6 gũkĩra Jesũ rĩ, nĩwe wathondekaga njĩra rĩrĩa nĩgetha Jesũ oke arute wĩra wake ũrĩa ũkahonokia kĩrĩndĩ. Nĩwe Johana wa gũka akĩraga andũ, rũngariai njĩra ciake. Na akera andũ, niĩ ndĩmũbatithagia na maĩ, no ũrĩa ũgũka akamũbatithagia na Roho Mũtheru na mwaki. Nĩwe ũrathondeka njĩra iria igũka mũhonokia ũrĩa ũkahonokia kĩrĩndĩ. Nĩwe ũreranĩra andũ, thondekai. Na akaigua niĩ ona ndiagĩrĩirwo nĩ kũhutia rũrigi rwa kĩratũ gĩake, tondũ nĩ mũtheru, nĩ mũtheru. Na ithuĩ kĩrĩa tũrĩrathimagwo nakĩo kĩrĩkoragwo gĩ kĩrathime, kĩndũ gĩgĩtagatuĩka maithori thĩinĩ witũ, tondũ gĩgĩgakorwo kĩ Ngai, nĩgetha andũ makoranagia atĩrĩrĩ. Na noguo nĩ njũĩ amwe manoria, karĩ kĩ kwang'anio nokuo kũgĩaga irathimo, karĩ kĩ kwang'anio nokuo ciana ihĩtũkaga wega. Ĩni, tondũ nĩ magĩire ngwatanĩro na Ngai, tondũ kĩrĩa ahoire ona athekagĩrĩrwo kĩokire hĩndĩ ĩrĩa njagĩrĩru na gĩkĩrathime gĩa kuonagĩrĩria andũ njĩra cia Mwathani. Tũtigĩtie thikũ ndare, ũmũthĩ nĩ mweri 11, tũtigĩtie thikũ 14 tũkũngũĩre gũciarwo kwa Mwathani. Rekei ngoro-inĩ citũ rĩ, tũtuĩke andũ a kuonereria gũka kwa Mwathani kũrĩa aroka ahonokie kĩrĩndĩ. Tũtuĩke andũ a kwĩrĩra andũ ũhoro wa ũthamaki wa Ngai na mana ti itherũ. Nao andũ acio mona tũramerĩra rĩ, makona ĩ nĩma mwarĩ wa ithe witũ ũyũ, kiugo kĩa Ngai gĩ thĩinĩ wake. Mũrũ wa ithe witũ ũyũ ndathiaga nyũmba ya Ngai na itherũ, tondũ aranjĩrĩra ũhoro wa Mwathani ũrĩa oĩ. Rekei tũtuĩke, tondũ gakenge nĩ gaciarirwo thĩinĩ witũ, rĩu no gũkũngũya tũkũngũyagĩra. Tũthondeke njĩra ciake, twĩrĩre andũ arĩa angĩ ũhoro wake na ciugo njega na ngoro theru itarĩ na gĩko cingĩtũma andũ arĩa angĩ marakare, tondũ kũrĩ andũ mainamagia ngoro cia andũ arĩa angĩ. Ona andũ makaigua ndingĩthiĩ kanitha ũcio ũhunjagio nĩ mũhunjia ũcio, na rĩrĩa akĩrĩ na kũhunja tiguo ahana. Ũhunjagio nĩ mũtumia ũcio kana mũtumia ũcio ũinaga kwaya kana wa mwamũre, no tiguo ekaga. Twaigua mũndũ ũgwĩtwo Zakaria, nĩ marĩ athĩki maathani ma Ngai, na marĩ ehokeku, na marĩ arũngĩrĩru, na matiarĩ na ũcuke. Ngai arotũteithia ngoro-inĩ citũ, twage ũcuke thĩinĩ witũ, na kĩrĩa gĩaciarwo gitũ na wega ũrĩa wĩ thĩinĩ witũ ũtuĩke wa kũgucĩrĩria andũ ũthamaki-inĩ ũyũ wa Ngai. Ũguo noguo Mwathani ekwenda, na tũmenye atĩrĩrĩ, Ngai nĩ aiguaga mahoya na akamakinyanĩria. Na magatuĩka ma gũgĩka maũndũ manene. Mũrũ wa ithe witũ Eli Jamila nĩwe woinire nĩgetha tũhoe tũrũgamei, tũrũgame na magũrũ maitũ tũine rwĩmbo rũu. Mũndeithie tondũ ndikĩrĩ mũini mwega. Ngai nĩ kĩhoti na nĩahingagia ciĩranĩ magakĩrĩma agĩũka ihinda rĩakinya Ngai nĩagatũma maũndũ. Iria wanajia maũndũ ũrĩ wagĩrĩra ũkanjia kwĩmena ona kwĩagĩra bata nogate mwĩhoko. Na gũtirĩ kĩndũ mũndũ kana ũndũ kamũgiria. Ũyũ nĩ wĩtĩkio witũ, Ithe witũ we wĩ igũrũ. Ihinda rĩakinya nĩ ũgatũma maũndũ mothe magĩrĩre. Toguo watũmire maũndũ ma Zakaria na mũtumia wake Elizabethi magĩrĩre. E marĩ athĩnjĩri Ngai na marĩ rũruka rwa athĩnjĩri Ngai, makĩikara mĩaka mĩingĩ matarĩ mwana, no gĩcoka ũkĩmũhe mwana kĩrathimo Johana Mũbatithania, ũrĩa wabatithanagia na maĩ na akeraga andũ ũrĩa ũgũka kũbatithania na mwaki na Roho Mũtheru. Ngai mwene hinya wothe, Ithe witũ, tu mũthenya wa ũmũthĩ ũgĩtũririkania nĩ ũcokagia mahoya toguo acokeirie Zakaria. Mũndũ Ithe witũ, mũthuri wĩ gĩikaro gĩkĩ, mũtumia wĩ gĩikaro gĩkĩ, mwanake mũirĩtu wĩ gĩikaro gĩkĩ, Ngai ũroanarũgamia ihoya Ngai Ithe witũ rĩtarĩ rĩakinyanĩra. O toguo wakĩrire mũini meciria-inĩ make na ngoro-inĩ yake, ere andũ Ngai ihinda rĩakinya maũndũ nĩ magakinyanĩra, na gũtirĩ kĩndũ mũndũ kana ũndũ ũkagiria ũhoro ũyũ ũkinyanĩre. Mũthuri ũyũ ihoya rĩrĩa ahoyaga rĩa mũciĩ wake, rĩa mũtũrĩre wake, Ngai mũtũra muoyo. Mũtumia ũyũ ihoya rĩrĩa ahoyaga nĩ tondũ wa mũtũrĩre wake, tondũ wa mũciĩ wake. Ithe witũ nĩ tondũ wa ciana cia athuri aya na atumia aya Ngai arĩa amwe manatũma aciari aya maite maithori. Ithe witũ rĩngĩ rĩmwe nginya mũciari atekwenda kuga ũndũ akauga ũndũ. Ngai witũ kinyanĩria ihoya rĩa mũthuri ũyũ Ngai, tũkinyanĩrie ihoya mahoya marĩa tũhoete Mwathani. Nĩma maũndũ rĩmwe nĩ matũgĩtaga hinya makĩria ta hĩndĩ ĩno Ngai tũkũririkana bũrũri ndũrĩ ũraikara wega Ngai, maũndũ makaritũha, indo cikagĩa goro, mũtũrĩre ũkagĩa goro. Ngai mwene hinya wothe, mawĩra ona kĩrĩa rĩngĩ andũ marona kuma kwĩ mawĩra marĩa marutaga gĩgathiraga na ũndũ ũtaramenyeka Ngai mũtũra muoyo. No ihinda rĩakinya Ngai nĩ ũgakinyanĩria mahoya, na gũtirĩ kĩndũ kana mũndũ kana ũndũ ũkagiria maũndũ marĩa magĩrĩire makinyanĩre. Ithe witũ twĩ thĩinĩ wa kanitha wa St. Mark's Mũkũi mũthenya wa ũmũthĩ, ihoya rĩrĩa tũhoete o mũndũ o mũndũ Ngai Ithe witũ rĩkinyanĩrie Ngai mũtũra muoyo, na tũgoka kũruta ũira Jehova ihoya rĩrĩa twahoeire Ngai nĩ warĩkinyanĩirie. Ngai tũteithagie kwaga nganja ta mũndũ ũgwĩtwo Zakaria, atĩ nginya kĩmenyithie kĩrĩa oneirio nĩ gĩa kũhingwo kwaria. Ngai mũtũra muoyo, reke Ngai Ithe witũ twĩkĩage na ũhoro wa gwĩtĩkia kiugo gĩaku nama. Tũhana ta mũirĩtu ũgwĩtwo Mariamu, hĩndĩ ĩrĩa nĩ akagĩa mwana na njĩra ya Roho Mũtheru, augire no ngombo ya Mwathani kũrekwo toguo wauga mũraika wa Ngai. Kiugo gĩkĩ Ngai kĩrotwana hamwe na ithuĩ. Mahoya marĩa tũhoya ũkinyanĩrie Jehova o mũndũ o mũndũ rita rĩake, marĩa mangĩgocithia rĩtwa rĩaku Mũrungu ũtũraga muoyo. Athuri aya mena me mũciĩ me nyũmba ĩno Ngai na nĩ marĩ atumia ao, na rĩngĩ nĩ kũrĩ atumia matendaga gũka nyũmba yaku na athuri nĩ mokaga. Ihoya rĩrĩ mũthuri ũyũ ahoyaga mũtumia wake athĩkagĩre kiugo gĩaku rĩrokinyanĩra. Nĩ kwĩna atumia aya athuri ao matarĩ metĩkĩra gũka nyũmba ya Ngai. Ngai Ithe witũ igua ihoya rĩa atumia aya, igua ihoya rĩrĩa mahoyagĩra ciana ciao matuĩke ndungata toguo Johana Mũbatithania atuĩkire ndungata yaku, na wĩna hinya wa gwĩka ũũ. Ciana citũ cirathime Ngai ũrĩa tũcihoyagĩra. Cirotuĩka kĩrĩa kĩagĩrĩire Ngai. No tũteithagie na ithuĩ ngoro citũ itikanakorwo na ũrũrũ ona ũmwe. Ithe witũ rĩrĩa tũgũkũhoya mahoya no kinyanĩrie Jehova mũtũra muoyo nĩ tondũ wa tha ciaku. Na twahoya ũguo twĩtĩkĩtie thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku na rĩa mũrũguo Jesu Kristo mwathani witũ. Ihinda rĩakinya Ngai nĩagatũma maũndũ. Tũma maũndũ mothe magĩrĩre, na gũtirĩ mũndũ kana ũndũ ũkamũgiria ũkĩ ũkũrathime. Hallelujah. Let's appreciate our God. Let's appreciate our preacher, Mũhunjia. Na tũcoke tũhoerwo mũhothi. Rekei tũrũgame nĩgetha tũcokerie Ngai ngatho nĩ ũndũ wa indo ici atũhe. Ithe witũ mwene hinya wothe, nĩ tũkwenda gũgũcokeria ngatho mũno ona tũgũtĩe nĩ tondũ wĩ mwega na wĩ mwĩhokeku. Thengiũ nĩ tondũ wa kiugo gĩaku kĩu kĩrĩ na hinya atĩ nĩ ũhingagia ciĩranĩro, nĩ weheragia morũrũ mothe ngoro-inĩ citũ. Twagĩkũhoya ũtũteithie nĩgetha tũhote kwĩyaũra morũrũ marĩa mothe mangĩkorwo ngoro-inĩ citũ, nĩ tondũ nĩ ũroka gũtũrathima. Indo ciothe njega nĩ kũrĩ we ciumaga. Thengiũ nĩ tondũ nĩ ũtũrathimĩte na indo ici mwathani twakũrehera nĩgetha ithiĩ wĩra-inĩ waku. Twagĩkũhoya wĩtĩkĩre gũciamũkĩra igĩthiĩ o mawĩra marĩa mothe ingĩamũrĩrwo thĩinĩ wa kanitha ũyũ ona nja ya kanitha ũyũ. Baba mwega, nĩ twakũhoya igũrũ rĩa arĩa mangĩkorwo matinatambũrũkia moko maheana, ona angĩ mwathani nĩ manyihanyihĩirwo na marĩ kũu mĩciĩ-inĩ itũ. Twagĩkũhoya onao toguo tũririkanĩte ithuĩ, ũmaririkane ona ũmarathime, nĩgetha mahinda mau mangĩ tũgĩũka nyũmba yaku Ithe witũ wa igũrũ magakorwo mena kĩndũ mangĩgũtegera nĩ tondũ wĩ mwega na wĩ mwĩhokeku. O rĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo mwathani witũ nĩ twahoya. Mĩgũnda tũkahanda mbeũ, indo ciothe njega ciumaga kwĩ Ngai, nĩatũtanahagĩra mũcokerie ngatho. Tũtanaikara thĩ, rekei tũine rwĩmbo rũrĩa tũkũinĩte 205 kwaya. Jehova nĩwe Jehova Ngai nĩwe mũrĩithi wakwa kwaya. Na ithuothe tũine. Ndirĩ kĩndũ ingĩaga kĩega, andeithagia kũrĩa kwĩ nyeki nduru, na maĩ marĩa mena hurũka. Ariũkagia ngoro yakwa yacucĩka, akanũngũria na njĩra cia ma. Muoyo amũrathime, mũrĩithi mwega amũtongorie na tũmwĩrĩgĩrĩre maũndũ-inĩ me mothe. Njĩtagwo Faith Wanjirũ wa Hinga, na Kristo nĩ mwathani na mũhonokia wa ngoro yakwa. Tũhingĩrwo mahoya nĩ Captain Faith Kinyanjui. Damu yake Yesu, sina wema wa kutosha, dhambi zangu kuziosha, kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba, ndiye mwamba ni salama. Bwana Yesu asifiwe. Nĩ niĩ ndetwo ũguo. Jesu nĩ mwathani na mũhonokia wa mũtũrĩre wakwa. Nĩ ndĩramũcokeria ngatho nĩ kũhe mũthenya wa ũmũthĩ. No kĩririkano kĩmwe nderwo, Sunday school hĩndĩ ĩrĩa marathiĩte, ta ũrĩa ngatho ciacokio, nĩ harĩ ciana ciacitigire items, hena maburana na hena cuba cia maĩ, hena burana ndune, hena burana njirũ na hena cuba ingĩ. Na nĩ ũndũ wa ũguo, we mwana waku angĩkorwo nĩ atigire kĩndũ, no wone mwarimũ o wothe wa Sunday school, nĩ tondũ ci moko-inĩ mao. Hau hangĩ, andũ a mandukani, thank you mũno inyuĩ mũkĩte. Mũtigathiĩ, hama ĩrĩa ĩharĩrĩirio harĩa nĩ yanyu, nĩgetha mũtugĩrwo handũ hau. Na ona arĩa angĩ mena kũu mũciĩ, mũkuona nĩ magire gũka, nĩgetha tũkorwo twĩna semina hamwe. Tũtirĩ na mĩhaka twĩkĩrĩte, mũmere moke, nĩ megũtũkora, nĩ tondũ after lunch nĩguo tũgũcoka tũke tũingĩre gũkũ kanitha-inĩ na Ngai arie ũrĩa arenda kwaria na mĩtũrĩre ya ũmwe witũ. Nĩ ũndũ wa ũguo, hatikagĩe ona ũmwe ũngĩthiĩ, nĩ tondũ iruga nĩ rĩanyu mũthenya wa ũmũthĩ. Rekei tũhoe. Ithe witũ mwene hinya wothe, Ithe wa mwathani witũ Jesu Kristo, nĩ tũkwenda gũgũtĩĩa mũno na gũgũcokeria ngatho, nĩ tondũ we nĩwe ũtũrutire cikaro citũ thutha wa gũtũrũmbũiya kiumia kĩu gĩothe mwathani kĩrathirire. Baba mwega, wacoka gũtũririkania tũke thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ, nĩ tondũ haha nĩho ũtũrathimagĩra. Ngai, nĩ tũkwenda gũkwĩra nĩ wega, nĩ tondũ nĩ twarathimwo nĩ nyĩmbo iria ciothe twaina, mathomo marĩa twaigua magĩthomwo, mahoya marĩa mekũhoyagwo, ona kiugo gĩaku. Ngai, thengiũ nĩ tondũ wa gũkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ tũgĩ fellowship mũthenya wa ũmũthĩ. Wĩ mwega na wĩ mwĩhokeku. Ngai, nĩ tũrenda gũcommit kiumia gĩkĩ kĩ mbere moko-inĩ maku, Ngai, nĩgetha ũtũtongorie maũndũ-inĩ mothe, ũtũgitĩre kuma kũrĩ ũrĩa mũũru. Baba mwega, ũtwaranage na ithuĩ tũkiumagara ona tũgĩcoka, nĩ moko-inĩ maku. Mawĩra-inĩ maitũ tũgĩthiĩ kũruta, Ngai, arĩa mandĩkĩtwo, arĩa marahũra biacara, Ithe witũ wa igũrũ, na arĩa moimagaraga o mũthenya magathiĩ gũcaria, twakũhoya ũmatũngagie mũnyaka waku. Ngai Baba witũ, makona wĩra nĩgetha makahota gwĩteithia ona magateithia maũndũ marĩa mamarigicĩirie. Wĩ mwega na wĩ mwĩhokeku, Baba, nĩ tondũ ũratwĩra atĩ ciĩranĩro ciaku nĩ ũcihingagia. Na nĩ ũndũ wa ũguo, maũndũ marĩa mothe tũkũhoyaga, marĩa ũngĩona matwagĩrĩire, mwathani, nĩ ũtũheaga. Twagĩkũhoya wĩtĩkĩre gũtũtongoria. Activity ciothe cia mũthenya wa ũmũthĩ nĩ moko-inĩ maku, o gwata semina ĩyo ĩ gũkũ mahinda maya ma thaa 8. Twakũhoya ũteithie ngoro citũ ituĩke cia gũteithĩka ona mĩtũrĩre itũ hamwe, nĩ tondũ wĩ mwega na wĩ mwĩhokeku. Ithe witũ mwene hinya wothe, nĩ tũraririkana arĩa arwaru marĩ mathibitarĩ-inĩ. We nĩ ũmoĩ, no moĩ na marĩtwa mao. Ona arĩa marĩ a gũkũ kanitha ũyũ no ũmoĩ, Ngai. Ona arĩa mataribotete makoiga ũguo, Ngai, no ũmoĩ. Ona arĩa marĩ mĩciĩ-inĩ no ũmoĩ. Ona arĩa marĩ kĩũngano-inĩ gĩkĩ kĩa ũmũthĩ, mwathani, no ũmoĩ. Twakũhoya wĩtĩkĩre gũtambũrũkia guoko gwaku kuohonio, nĩgetha ũmahonie. Arĩa, Ithe witũ wa igũrũ, matigĩtwo nĩ andũ ao, toguo twanĩrĩrwo thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ kũndũ na kũndũ, Baba witũ, twakũhoya wĩtĩkĩre kũmanyitĩrĩra, nĩ tondũ we nowe ũngĩhota kũmahe comfort. O gwata itũũra rĩrĩ ritũ, mwathani, kũu gwa ithe wa Njeri, twakũhoya wĩtĩkĩre kũmaririkana onao. Ithe witũ wa igũrũ, ihinda rĩrĩ mwana ũcio mũnini ũgwĩtwo ndagĩtarĩ hinga ahurũkĩte, we no ũĩ, nĩ tondũ we nĩwe ũtaraga matukũ maitũ. Kĩnyitĩrĩre bamĩrĩ yake Ngai, nyitĩrĩra Theranja bamĩrĩ yao Ngai, nĩ tondũ wĩ mwega na wĩ mwĩhokeku, na nĩ tũĩ atĩ itu rĩrĩ no rĩkũhĩtũka na no ũgũcoka ũmahande wega, nĩ tondũ we nĩwe ũhandaga andũ aku wega makahota gũthiĩ na mbere, nĩ tondũ nĩ ũmaheaga hinya. Twakĩneana moko-inĩ maku Ngai, ona arĩa marĩ na moritũ matiganĩte katikati yetu na hata nje ya katikati yetu na kũu matũũra-inĩ, tũrakũhoya Ithe witũ wa igũrũ ũtũririkane, nĩ tondũ tũtingĩhota tũtarĩ nawe. Ona mũthenya wa ũmũthĩ ndũgetĩkĩre tumagare tũtarĩ na presence yaku Ngai, nĩ tondũ nĩ tũĩ atĩ watũtongoria maũndũ mothe nĩ mathiaga wega. Ona mũgeni ũcio ũkũrehetwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Thairũ ũmũthĩ Ngai, twakũhoya ũkĩrathima bamĩrĩ ĩno ya Mũkũi, onake ũmũrathime Mwathani, ũmũrathimĩre maũndũ make, ona arathime bamĩrĩ yao, nĩ tondũ wĩ mwega na wĩ mwĩhokeku. Ona ũcio ũngĩ ũngĩkorwo nĩ okire na thathomaga gũkũ, na mũthenya wa ũmũthĩ nĩ athomire gũkũ ona twaga kũmũmenya, onake tunaomba baraka, ithuĩ tũkĩtuĩka a kũrathimwo nĩwe Ngai, onake arathimwo. Twakũhoya tuohanie na wendo waku ũrĩa ũtarĩ hĩndĩ ũthiraga, na ũngĩtwarana na ithuĩ Mwathani, tũgacoka kuonana haha rĩngĩ mũthenya wa Sunday, kana ona mabataro mau mothe marĩ itũũra-inĩ Ngai, we will glorify your holy name. Nĩ tũĩ Ithe witũ wa igũrũ nĩ kũrĩ na andũ angĩ Mwathani marĩ na hinyĩrĩrĩka na hatĩrĩrĩka itiganĩte, na we Baba witũ ũmoĩ na marĩtwa mao. Twakũhoya Ithe witũ wa igũrũ ũmaririkane na ũmeke wega, nĩ tondũ wĩ mwega na wĩ mwĩhokeku Baba, na nĩkĩo twahoya maũndũ mothe Baba marĩa ũkuona matwagĩrĩire wĩtĩkĩre gũtũhe, nĩ tondũ we nĩwe ũrĩ na indo ciothe Ngai, ikũmbĩ rĩaku rĩtũũraga rĩiyũrĩte. Tũrakĩhoya gũtongorio nĩwe tũkiumagara tũgĩthiĩ na tũgĩtigwo gĩikaro gĩkĩ, arĩa megũtigwo nĩ moko-inĩ maku, o rĩtwa-inĩ rĩa Ngai Ithe na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Naguo wega na wendani wa Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa na ithuothe rĩu na hingo ciothe. Amen. Mũgĩe na kiumia kĩega kĩ mbere itũ, tũrũmbũiyo nĩ Mwathani na twĩke maũndũ mega na motugi na madukani. Rũciũ tũgathoma kwa nyina wa Njeri kũu kwa Mwaũra wa Kamukie mathaa ma thaa 9, tũ join kanitha ũrĩa ũgakorwo ũgĩtungata kũu. God bless you. Ngai athiĩ na inyuĩ. Thank you. Tũkuma na rwĩmbo namba 302 rĩrĩa twatwarana na Mwathani Jesu, na mũgĩe na blessed week ahead. Rĩrĩa twatwarana kwaya.